Bwana Yesu asifiwe. Kama na nipungie mkono, haleluya. Negwenda kuoya kamweke gaka ndemonyite ugeni githomo-ine iki gitu gia keri gia Gikuyu mwigue haria hagirire turathimo twi hamwe. Nitukuhingura githomo gitu na rwimbo rwa kuinira Ngai he nyumba njega. Studio praise team. tiga aye na theje na onohe niye ndokire nigetha andu magie muoyo na magie na guoko na nikei tuhoe muthamaki wa thamaki rucini rwa umuthe tukwenda gugutia nitwoka kuga ni wega muthamaki mwega ni wega ni gututua matigari ma rucini rwa umuthe tutiraga undu cio tari kawaida Ngai tondu tikwagira twagiriire maitho-ini maku ende ni tha ciaku nikio turagucokeria ngatho tukauga ni wega kirathime mundu wothe wi giikaro-ini giki muthamaki mwega utuike wa kumurathima Ngai ibada ya muthenya wa
wa ũmũthĩ gĩthiĩ na mbere Ngai twahoya favor yaku twahoya tha ciaku Ngai ũtũtongorie no tũririkane Ngai no twĩke wega Ngai mũndũ wothe woka atarĩ na kĩĩrĩgĩro mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai mũrathime no mwĩke wega Ngai mũndũ woka ũtarĩ na kĩoneki mũrathime mũthamaki mwega twahoya favor yaku ĩkorwo igũrũ itũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai tũkiuma gũkũ tume nĩ tũkuonete mũthamaki mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen mwathani agocwo kanitha rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai ĩra neighbor waku he nabathi tondũ nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai praise God hũgũkĩra andũ erĩ atatũ mere welcome in the house of the Lord nĩ ũguo nĩ ihinda rĩa praise team tũtongorie hallelujah kanitha mwathani agocwo tũndaga tũkoya guoko getha tũka make that confession Bwana Yesu asifiwe nĩ twageithanie na nani nĩ ngĩendaga andũ makarania rĩu o ũcio wageithia mũrutĩre ũira ndiũĩ kana nĩ ũrutĩte ũira ũmũthĩ hihi na nĩ twarutaga ũira mũno tene wakorana na mũndũ wamũrutagĩra ũira koguo Bwana Yesu asifiwe angĩ nĩ gũtheka maratheka ndũrutĩre jirani yaku ũira amenye ũrĩ o mũhonoku na Ngai nĩ akũgitĩire no kĩmwĩre wiki yaku ĩkoretwo atĩa hallelujah nĩ ũcoke o ũguo twerwo nĩ mũtongoria tũmũhe kĩgoco tondũ nĩ kĩo gĩake amen andũ a sound Hallelujah. nĩ inyuĩ twetereire hallelujah
mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani, harĩa tũkinyĩte Jehova, ti guoko gwitũ Mwathani, na ti ũũgĩ witũ, na ti ũmenyo witũ, no Jehova Mwathani nĩ watũkinyĩrĩtie, nĩkĩo tũrakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Roho wĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo tũgwĩthurĩire, twaiga wĩ Ngai wa mwanya tũtingĩhota gũtaarĩria Jehova, tũtingĩhota gũtaarĩria mũthamaki, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ twega kũrĩra wacio Jehova, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũringĩire ciama, nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtuonekanĩire, nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona twaga maũndũ manene mũthamaki, nĩtũhatia ũgima wa mwĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ona twaga maũndũ manene mũthamaki, nĩũtũniinĩire mĩrimũ Jehova, nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki. Ona twaga maũndũ manene Ngai, ciĩga citũ ciothe nĩ iraruta wĩra, amũkĩra ngumo na ũhoti, maciaro mamagegania kĩroko kĩa ũmũthĩ, marĩa twĩkĩrire Jehova, nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Jehova. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku, pokea sifa na shukrani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci wenu agĩkeno gitũ thĩinĩ wa Mwathani, rĩĩtwa rĩa Jesũ. wenu hinya Pokea witũ sifa na Mwathani, shukrani. wenu watũtongoretie nĩkĩo tũkuga Ngai wĩhembereza, wĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo tũgwĩthurĩire, wĩ Ngai ũtwendete nĩkĩo tũgwĩthurĩire, wĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro nĩkĩo tũgwĩthurĩire. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, mũrũthi wa Juda nĩ ũgegetie ngoro citũ, mũrũthi wa Juda nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambatĩra mũno igũrũ makĩria, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wee Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkũgwa magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgũthaithagia tuge wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Jehova Ngai korwo ti ũrarĩ mwena witũ-rĩ, nĩ tũngĩrahotekire Mwathani, gũcirũgamagĩrĩra tũkĩmeria twĩ muoyo, no gũkorwo Jehova nĩwonete Ngai, ũgatũkinyĩra mahinda maya, amũkĩra riri ngumo na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwahoya Ngai Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. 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 Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩndakenire ndamenya wakwa kũrĩra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga ngũtũ. Yeah.
tituhu baba mwega gukaga mbere yaku Ngai tituhu mwathani baba mwega kunyihagia maguru-ini maku tituhu Ngai baba mwega we otwitire watwarahura mwathani watwe thai waku ritwa riaku rirogoco rirokumio Ngai ituwe mwathani baba mwega tukire Ngai tukimenya tituhu mwathani ni thengio ni tondu wa unene waku ni thengio ni tondu wa utugi waku ni thengio ni tondu wa agiririku waku ritwa riaku rirogoco rirokumio Ngai ritwa riaku riroambarara na rirotugira mahinda me mothe ni tondu wa unene waku na tha ciaku Ngai o we otwitite mwathani baba mwega ugatwimenyithia o mundu Ngai ugatwita Jehova Ngai kigongona-ini giaku ritwa riaku rironea baba ritwa kwambararia Ngai ritwa kugatha mwathani ritwa gutire Ngai ngitiga tawe we Ngai munene mwega na muigwatha ritwenyihia tu maguru-ini maku twagucokeria ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo mwathani twagucokeria ngatho ni gutuhe mihumo yaku rucini rwega twagucokeria ngatho ni tondu mutura muoyo baba ona aria meguturagwo ni miri ona turi agima uguo Ngai ni urekire tuke kigongona giaku na niguo tukwambarania na tugukumie na nikio baba mwega tugagukwira ni wega baba mwega ni wega ni tondu wa mundu wothe gikaro giki ni wega ni tondu wa kanitha waku ni wega ni tondu wa thakame yaitirwo Jesu thakame yaitirwo mutharabaini mwathani baba turi wina hinya ona no njigu nginya mahinda maya mwathani na nikio baba turetikirika mbere yaku twagucokeria ngatho na twakwira ni wega baba amukira ngatho citu ngoro-ini citu amukira rugoci rwitu Ngai thiini wa mwau wake kogwaku iguru baba thiini wa Kristo Jesu mutura mwene twagucokeria ngatho tuga ni wega gituhere mehia mwathani na mahitia na maganu mothe Ngai mwathani baba mari uratutara na mo Ngai mutura muoyo baba mutura muigwana munene Ngai ona ngitukire tutari na witikio na undu wothe twikaga baba mwega tutari na witikio no wihia maitho-ini maku mwathani twakuhoya baba ututherie Ngai thakame ya Kristo twitikire kigongona giaku utwitikire ni tondu wa thakame yo baba utwitikire tu Ngai mutura ni tondu wa tha ciaku utuiguire tha baba mwega ni tondu wi Ngai thiini wa Kristo Jesu tweneana hariwe mwathani baba tugitia tha icio ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na riu mwathani baba mwega mutura muoyo kiugo giaku kirauga atiriri mwathani thiini wa Romani 8:1 Ngai ati gutire baba mwega na matuira mangi macira there is no condemnation for those in Christ Jesus my Father now Lord we declare Jehovah God the battles against the enemy my Father twandikire mo mwathani bara kinyume na roho the moru ongetuma tumitwo gikaro giki ndaure thi wa maguru makwa mwathani iguru ra thi wa maguru maitu Ngai niguo twarero moru mwathani meciria mothe mareambararia kinyume na wendi waku Ngai makahinga wendi waku thiini wa gikaro giki makare furugu mwathani Ngai makaga kureka twenyihie mwathani uguo niguo ndirare thi wa maguru maitu roho wothe baba wiambararagia thiini wa kigongona giki kigongona kingi giothe kiri mwathani tukuanitie nakio kiingaga hinya waku thiini witu nikio turaretho wa maguru maitu thiini wa ritwa ria Kristo Nazarethi ngai ciothe cia ndagoni iria ciambararagia cikainga hinya waku nicio twananga riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaria mwaki waku baba na cituike cia gucinwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndarekereria hinya waku Ngai ndarekereria hinya waku Ngai thiini wa kigongona giki mwathani baba kigongona kingi giothe hinya wothe wa mundu hinya wothe wa shaitani wiambararagia kainga hinya waku twaurethe wa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na ndaria hinya waku Ngai ndarekereria wega waku ndarekereria utugi waku mwathani utuike wa kugia hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Kristo Nazarethi aria moka mwathani Ngai makona tukigoca ni ta kinyururi mwathani vutura muoyo Ngai ndahoya mwathani baba umariukie aria makuite ngoro-ini ciao makaga hinya mwathani makarigwo Ngai ukayeko riria marathumbuka mwathani riria maragagaio ngoro ciao na makagithio cikaro na makaga thayu miturire-ini na makarigwo Ngai ugocagwo ni uriku mwathani mutura muoyo baba rocio moru wakorwo ni hinya every spirit of discouragement working against your servant God working anyone my Father enter that door I bring down under my foot in Jesus name baria hinya ucio waku Ngai
hinya ũcio wariũkirie Jesu Kristo kaburi-inĩ ũrogĩa hamwe na ithuĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũrogĩa hamwe na ithuĩ na elda icio itũ Ngai, ũrogĩa hamwe na ithuĩ Mwathani Baba na mũtungatĩri witũ Ngai na mũhunjia witũ Mwathani Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũrambararia Mwathani Baba mwega, the General Assembly before you God, magĩtũtongoria Mwathani, tũraria hinya ũcio wariũkirie Jesu kaburi-inĩ, hinya ũcio wa Jesu Kristo ũgĩogĩa hamwe nao, magĩtongoria Baba mwega Jehova, the moderator O God in the parish O God my Father, thĩinĩ wa Mwathani wa itugiri ciothe cia kanitha waku Ngai, twetia hinya waku Mwathani, tuoga kanitha waku ndũkũnyũrũrio, arĩa magwĩtĩtie magwĩtaga na mana roho Ngai, ũtirĩ hĩndĩ megũconorithio, roho wa gĩconoko nĩ twawananga na mwaki na ũbiriti wa roho mũtheru, twaria riri waku Ngai, maumbe na riri waku Mwathani Baba, ota ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ Mwathani, kũrekaga gũkũ thĩ kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũreka gũkũ thĩ Mwathani Baba arĩa makũgocaga na mana roho Mwathani, na nĩ tondũ nĩ twakũgoca Ngai, twahoya thamaki waku ũke Mwathani, ũtuĩke wa gũtũcerera gĩikaro gĩkĩ, ũtuĩke wa gũtũcerera Mwathani Baba mwega thĩinĩ wa kanitha waku wothe Mwathani, harĩa wothe warũma Ngai, kũrĩa ũrambarario na ũkagocwo Ngai, wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, twaneana thirikari itũ na kũrĩ we Mwathani Baba mwega. Mwathani andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya na magatafuta njĩra ingĩ Mwathani, na makangia division Mwathani Ngai, nĩ tũrakiria kanua gothe Mwathani karokĩrĩra thirikari ĩrĩa twatweire Mwathani, na tũgĩkũhoya Ngai Baba, twakiria tũnua twitũ Ngai, na kũrĩa twarĩte kĩnyume Mwathani Ngai, ithuĩ tũhoyaga Baba mwega, na tũkaingĩra nyũmba-inĩ cia kĩgongona gĩaku Ngai. Mwathani Baba nĩ twanyihĩra na twahera Ngai, tuohere Mwathani Baba kũrĩa twarĩrie thirikari watwĩtirie Mwathani, kũrĩa tũtaturĩtie mau tũmĩhoere Ngai, twahoya ũgĩ Mwathani kũrĩa atongoria aitũ Ngai, twahoya Mwathani Baba mwega hinya waku Ngai, twamahoera Mwathani thayũ waku Mwathani, magĩtũtongoria bũrũri ũyũ matongorie kũringana na wendi waku, na nĩguo maũndũ marĩa mothe matwĩrĩire Ngai, nĩ tondũ nĩwe werĩire bũrũri ũyũ kũhĩtũkĩra tũnua twao, ũtuĩke wa gũkinyanĩra Mwathani, naguo roho wothe ũroka kũharagania na gũthũkia maũndũ Mwathani Baba mwega, ũcio nĩguo tũrokĩra tũkaure thĩ wa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Nazarethi. Twatangatha hinya waku Mwathani, tawara Ngai Baba, tawara ituri-inĩ ciothe Mwathani, na kũrĩ ciana citũ Ngai, iria Mwathani Baba mwega Jehova ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ona cikarigwo aciari mahoyaga kĩ Mwathani Ngai Baba, twakũneanagĩra ciana ciothe ngima Mwathani, ciana ciothe Ngai Baba Mwathani, mũtũũra mo cia bũrũri ũyũ Mwathani, ona iria ciĩ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai Baba, twakũnengera ũciguĩre tha Mwathani in the life of your youth my God, may you remember them my Father, na nĩguo kanitha waku ũtuĩke wa gũkũra Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twambararia bendera yaku Mwathani Baba kwĩ ciũndani citũ, twambararia Mwathani hinya waku Ngai igũrũ kũrĩ ciana citũ ciothe, ũciguĩre tha Mwathani nĩguo cioke kĩgongona gĩaku, rĩrĩa kĩgongona kĩngĩ gĩothe kĩhandĩtwo thĩinĩ wao nĩ mũcukani Mwathani kĩambaragie thĩinĩ wao nĩguo mamũgocage, nĩkĩo twanaga twacokia thĩ wa magũrũ maitũ na twaria hinya waku Mwathani. Tawara Baba Mungu aishie milele, ririkana arĩa marwarĩte mĩitanda-inĩ Mwathani Ngai, acio mathumbũkĩte na angĩ magakuĩrwo tũrĩ ona ũgĩikaro gĩkĩ Ngai, makorwo nĩ hinya Mwathani Baba mwega Mwathani, maririkane no makinyĩrie wega waku, mambĩrĩrie ngoro ciao Mwathani Baba, nacio mbara iria marahĩtũkĩra Mwathani Ngai mwega, ugĩte you are Jehovah Nisi, may you fight for them my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twetiganĩrie harĩ we Ngai Mwathani, tũkĩaneaga mũhunjia witũ na kũrĩ we Mwathani, mũkinyĩrie wega waku Ngai, akĩrũgama haha Mwathani nĩguo atũhunjĩrie Ngai Mwathani, atũhe kiugo gĩaku kĩrĩa akuĩte Mwathani, oya gĩũke na njĩra yaku ya magegania Mwathani, hinya waku Baba Mwathani, ũhonokio waku Baba ũtuĩke wa gũikũka kĩgongona gĩkĩ, twahoya Mwathani Baba gĩthima gĩkĩ tũkĩnyuĩra tũkumaga tũnyotokete Ngai, nĩ tondũ we wĩ hinya mũingĩ na wĩ tha nyingĩ Ngai, tũkinyĩrie ũtugi ũcio waku, tũkinyĩrie hinya ũcio waku Ngai Mwathani, thayũ waku roko hamwe na ithuĩ, ũcio hĩtũkaga meciria ma mũndũ wa thĩ Mwathani, ekĩogwe thĩinĩ witũ Mwathani, twahunjĩrio kiugo gĩaku ona mahinda maya Mwathani Baba mwega, thayũ wa Mwathani
Jesu Kristo urogea hamwe na ithuĩ meciria maitũ Ngai Mwathani rĩrĩa tũkagĩaga na thayũ na tũkagĩaga na hinya Mwathani nacio nguo iria ciothe cia gĩconoko twĩkĩrĩtwo nguo ciothe twĩkĩrĩtwo cia wagi nguo ciothe Mwathani andũ mekĩrĩtwo cia gĩconoko nĩcio tũracinĩra na mwaki wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩtwakũhoya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani ona arĩa matungataga maririkane Odasi Mwathani Baba Mwathani mwaki waku ndũkanahore gĩikaro gĩkĩ Ngai kũringana na kiugo gĩaku Mwathani Baba mwega thĩinĩ wa Leviticus Mwathani 3:12 Ngai atĩ mwaki wa kĩgongona gĩaku ndũgatuĩke wa kũhora Mwathani na rĩrĩa Baba ũkona ũkĩhora Mwathani Ngai Baba mwega hinya waku ũgaikũrũka naguo Mwathani na ũgatũgitĩra Ngai nĩ tondũ wĩihũrĩrĩirwo nĩ tha twetiganĩrie harĩwe Baba gĩtũtawala tawala Jehova Baba yetu tawala kwa nguvu zako twetiganĩrie harĩwe twetikanĩrie hamwe Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩamũro ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũmũthĩ tũcio gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twahaya arĩa matwĩhagia na tũtware magerio-inĩ na ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Reke tu appreciate praise team na intercessor kwa makofi. Tumahũrĩre makofi mega. Ngai wa muoyo amũrathime nĩguo tũtongoria gĩpindi kĩu wega. Ngai amũrathime na rathime iheo cianyu. Nĩtwakinya kahinda kangĩ ka tũkorwo tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ Harisman. Harisman ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Adhuria halisi Tumayaingĩha mũno na riũa rĩa kane na mbura yure o nginya enje mĩtaro ndigĩtigĩra ona ningĩ maka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha ũte gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata nĩwega tũnyone arĩa othe makarĩte gũtirĩ rĩo na rĩmwe rĩgatonyeka
kanitha nimwona district ya Harisi ena arume ni wega tutige iwaru twarie ma nimwona kwina arume ahihia Baraka meko Atumaini meko akukogeri meko Sharon mweko ni wega muno makiria ndamana tawa kwaranjira moka arume marugame gapu-ini ciao to God to position the men ma position ini ciao mĩciĩ-inĩ yao nĩo anabii nĩo ahunjia nĩo mahetwo hinya nĩ Mwathani mĩciĩ-inĩ yao tũmahũre rũhĩ niĩ ngwendaga waigua tuongerere rũhĩ rũu nĩ tũmahũre rũhĩ Elder, thank you. Na thuri aya kũngĩhoteka muthii mũikare thĩ o ũguo mwabanga wega moke matuĩkĩte full member wenda formula nĩngũkũhe rũgamai tũhoe wenda formula nĩngũkũhe rũgamai tũhoe na athuri a Harisi district baba witũ nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri a Harisi nĩ wega baba matu-inĩ matongoretio nĩ eroda wao ũrĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩo marĩithagia na akona nĩ wega Mwathani moke nyũmba yaku Ngai ta atongoria mĩciĩ anabii ahunjia arĩa marutaga magongona mĩciĩ yao baba witũ ona nĩo Mwathani Ngai wa matu-inĩ mahete hinya nĩguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ magetanagĩra mĩciĩ yao nĩ wega nĩ kĩrathimo kĩu baba witũ nĩ wega nĩ ũũgĩ ũcio Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũmahete ona kũgera Mwathani ndungata yaku nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũkuga nĩ wega moka gwaku Mwathani matarĩ Mwathani moka matheri na moka na mbegũ ĩno Mwathani marehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani twamarĩria mwaki waku ũrĩa twaria Mwathani marotungata mĩciĩ yao maroheo gĩtĩo maroiguo oromarathima oromahe mawĩra oromahe hinya oromahe gũtĩĩka Mwathani matongie na ũtonga waku mũnene matongie na irathimo ciaku nyingĩ maheage ũũgĩ nĩ twamendithĩria Mwathani Ngai wa matu-inĩ ciana-inĩ ciao na bamĩrĩ-inĩ ciao nĩ twamatendithĩria wega waku Mwathani o maigane marathime aya matikũra aya matikũrumo aya matigũconoka aya matigũcambio aya Mwathani Ngai wakwa rĩ megũtũra nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia Mwathani meke wega mangĩgakorwo na thĩna nĩ ũndũ wa mbegũ ĩno ũkamaigua mangĩgakorwo Mwathani makũbataire Mwathani makinyĩte mũico ũgakorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩao mangĩgagwĩta makĩenda ũteithio Ngai witũ ũkamokĩra na njĩra nene ũmaigue no mahingĩrie matũre makwendete Ngai macio nĩmo mahoya maitũ Mwathani witũ nĩ twagũthaitha tũigue no maigue na nĩ wega-inĩ waku Ngai no mũrugo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ ithuothe tuge amen. Wow. It is well with you people. Thank you Harris men Ngai wa moyo amũrathime nĩ gũtũinĩra wega ihinda rĩrĩ ngwĩta Bahati district mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo.
muthenya wa umuthi turatongorio ni Tumaini na Bahati. Koguo ihinda riri ni gukaribisha district ya Tumaini, muke tugoce Ngai na rwimbo. Tumaini harakisheni. Sai mwathani wa theru utumbete iria iriku mathina mathiĩte gũthira kwambate na mwĩrĩ Ngai wa mũrathime ihinda rĩrĩ gũkaribisha Danso oke agoce Ngai na rwĩmbo. Danso ũkogoce Ngai na rwĩmbo. Mwathani agocwo. Niĩ ndiĩtagwo Danso. Njĩtagwo Davidson Mwangi. Kana mũngĩremwo nĩ kũnjĩta mau no mũnjĩte nyamũ ĩno. Wĩra ũcio nĩguo tũrutaga na nĩ cokagĩria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩu. Niĩ ndirĩ mũini na kanyamũ gaka. Peterson mena nyaga no mũke tumũmbaki.
So praise God. Idarere go karibisa Kagendo mom and Fred. Kagendo mom.
Arata kagendo. Maito, oka utugeithie. Oka. Arata othe akagendo maito aranjira haha ati andu aria mothe mwathire gwake ukai guku. Muriega ringi ningucokeria Ngai nkatho muthenya wa munthi nunta gunkinyia kanitha nyino ya Social nkamugoca muno nontu ni Ngai mwega ro tuturitie nyumbete kwa Susan Muthoni wa muthuriete wa Elifasingurwe na naka musite kuga ni wega na mambo bando mwamba arata mama boire tuyo mwawira kamukone kwao na nauga kuri rwimbo mendete muno na rwimbo ruu ni ruria rwainirwe indiria twerubagia ubiki wetu nintwire ni rurikanite ruraruga wihoke mwathani rugendo-ini muteruise so ni mukutugwatia kwina taundu weboka mwathani maundu maku maketha maria magitue atia mari mega. Ni mwana mami wa Mary wa Kagendo. Kanitha, ni mwana mami wao. Mwiretu waku. Aturaga guku. Okay. Na ni mwenyihia muno. Ni twakena muno ni gukona mam. Yes. Ngai aturi akurathimite na gwikite wega. Thank you. No atoheire mwana mwega muno. Amen. Utwathikagira na atuhete ginya gitio. Okay. Uyu ni murathime ni Ngai no ndari agira ginya kigongo na gitio. Okay. Uikare umenyete ati wina arata aingi muno. Thank you. Adwa praise and worship. Muri arata Kagendo. Itiguai. Adwa kwaya. Muri arata Kagendo. Ona ndari eta no ndumukaga gwika. Okirai. Praise. Okirai. Kanitha. Okirai. Waigwa imwe nocio. Sawa. Wehoke mwathani rugendo-ini ati niguo magika uhiki na muthuri wake niguo mainire na ati hindi yo magika uhiki Jobu kwao kwari na ngari nyingi muno tondu kwari na meithikiri 3 meithikiri 3 niyo yathiite uhiki wao na gikuo ni muthuri wake ati ni marikia gwika uhiki. Ngai arutaga andu kunene meithikiri 3 riu kurugamaga ngari cigana gwakunja kwanja ni mithemba iriku. Ngai ni mwega itiguai. Ngai ni mwega itiguai. Wale Ngai ni mwega meithikiri 3 riu irugamaga iria ndungu wehoke mwathani rugendo-ini. Elders muri arata Kagendo. Elders Yeah.
mashokerie antu aingi muronka na ninkenete na nona kule naririkana riria Jesu agenda ukunthi kuri andu baria abonirie mai na mango 10 umwe no aciokire gucokia nkatho na ni nona kuringa nogu mwerutire mwasa kwa wingi na ugakambucensiokia nkatho ni murani mwaruthire wega na muthie mbere kurathimwa na muthie mbere kwambatirira muiritu uyu wetu ni muiritu niseme ni ndubota kweleza muno ndewe ni anyibaia na akitaka kuwa mukali anakuwa mukali kwa hiyo ningeraga tuwe nake nuntu anatukathie ko ndimakaga mbigucaga ni murungamirire yani ni mbigucaga ni murungamirire nuntu gutibwati betukirira kwa hiyo ana mwambate wega muiga wega na atige ntukinene akenenkanira otherwise mwathani amurathimite ono atitore arathime gwetu mucii tuinde mara masira ni mwodine gucokeria ngai nkatho aturutire bantu barasa muno na tukathie mbere kumucokeria nkatho nyingi muno na mbuge aciari ria mwena ciana cianyu mumerage mauntu mega tondu niyo nicokagiria baba wakwa nkatho muno nuntu irathimo inu cionthe nenda ciona ciana ciakwa ciaumanire nake arutaga wira wa mana ni mucio wira wa mana gutigi ntwari bagwa agendaga to every home akiboyaga akithomaga ibuku ria ngai na ngai amurathima no akatwiriraga tukaoria atire ankire muore lakini tukauga na kenga ya rutha buria kwenda augira kathi akaruta wira kungi akaboya kungi akibunjagia na tukauga ngai ni mwega amurathimwe mutigwo mwega lakini nasema hapa kuna basha irana sitogucokia nkatho na ngai ni mwega mwathani agocwo ari maritwa ni kagendo gutiri utanjui guku tuka ritwa gakwa ni kanini no ni koikaine oguo mathio igatukite gucokereria muno ngai ngatho to ngai no turite atwendete oguo moiga tumite hanene muno tugikinya ria turi na nikio tuigua kwinyia indi ciothe na tukaigua kwenda mundu wothe nie njiraga andu nie ndirithu ona unjike atia nyenda tukaiguana to turi ya kristiano koguo ni ngatho nyingi muno kuri aria mokire gwitu ni makenirie aciari aitu ona andu aitura ni makenire ni andu a Nairobi moigaga andu a Nairobi na no mareterera mugacoka ringi ngai amurathime kambuge ntatumirwe ni antu makanitha yetu nuntu rugendo ruru na rubangire katagati ga kiumia koguo ntatumwana nkethi inde niyo nathie mbuge atia na nimbonokete mwathani amenyerete rugendo ruru nuntu ukara kuthi wambatitwe njara ni mwathani nika unkigwa koguo ninkenete nuntu abonoku yakwa ningendaga nkirubagia muthenya na menyanie na mwathani 1979 August 4th amen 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 ukai tumahore rohe ringi no murie kaitia mani mutheta rora matha na ni warora matha ni twarora matha tumarorete muno twina igongona ria kuhingura first aid room moderator witu igongona ringi umoja na ni twageria gutaimithia communication is there we are communicating koguo twi mathaini maitu todo tuna igongona after kikuyu service makirika igongona presbytery moke niguo tuhote kuhingura our first aid room ni nguga ni wega ni twaheo bahasha haha ya gucokia ngatho ukai tumuhoere raina guku mam na kagendo ukai ni wega rimwe o toguo maitu witu auga tugatea aciari aitu na ni tukenaga muno kagendo twakuona wina mamu wanyu tukona wina mamu wanyu murimo ni muthire kumuceria ati niguo mamu wanyu ndagakure ciugo iria waugire na ntwaiguire ati no wende mamu wanyu ngai amuhe miaka mingi thengio ni kumurora rora mamu wanyu na ndukananoge ni kumurora umurorage maita maingi o uria kungihoteka nake niona
mamua Kagedo ari mwarimu na nimukuona ati mamutumia uyu eti muiga wega eti muikaru wega ukira itohoe ni undu wa bahasha eno moka gucokia ngatho nyumba-ini ya Ngai. Elder Gojiri. Tuamini pamoja. Mwathani niwe urathimaga mundu na ukarathima andu na ukarathima mundu aciarwo ni muciari wake na kuri maciaragwo ni aciari ao aciari makahuruka wana matoi aciari ao na kuri mareragwo ni aciari ao magimara aciari makahuruka no tha ciaku ni ikinyire family ino igakinyira murata witu uyu Kagedo akarerwo ni nyina agakinya hau akinyite ona agakinya kugia miaka iyo ari nayo na muciari wake agathie uguo athiite akurite ona Kagedo nake agathie ona miaka yake oyithiite ote guturana na ya nyina giki ni kirathimo kinene muno ucio kono rathimaga mundu nigetha atie muciari wake ukamuhe ngoro ya kumutia ona ngoro ya kumwenda na niyo uhete mwana ithe witu ino umuhete ya kwenda muciari wake ona kumutungata uria amutungatite mena na machanirwo nao ona ke mutimio uyu muciari witu akagea na thayo na akagea na gikeno ni tondu wa kugea na ciana iramwiciria na ciana ciramwenda. Leu ni tukwenda kuga kirathimo giki Mwathani umarathimite nakio ni gukorwo mari hamwe uguo mari na ngwataniro ino mari nayo Jehova Ngai ino ngwataniro iture tene nginya tene ati mutimio ni agukura na agukura o wega aina ngima mwiri onendetwo ni ciana ciake ona kure ciana ciake cikimwonaga uguo ciramwona ikimutungataga Mwathani ni gutogothaithama nacio ciana cia Jehova Ngai ni tondu wa wendo waku iguru riao tuika agucirathima itikanage igika maundu maria mothe igwika itikana tare utungata wa nyina becire iratumira tondu niwe Ngai utumite makoro mari hamwe ni tugucoka gucokeria ngatho tondu akanya gaka maitu uyu oete oke kigongona-ini giki gucokia ngatho ni tondu ni kuri amwe aitu mamucereire o gikaro kiria we mwene aikaraga na Jehova Ngai akaigwa ena murigo na ena thire wa kigongona-ini giki kuga ni wega ni tondu wa wendo ucio onirio ni aria amwe aitu o ringi mathire kumona Jehova Ngai ngatho icio ni twaciamukira kigongona-ini giki Mwathani kwahitukira ona bahasha ino aruta atamburukia guoko kigongona-ini giki Mwathani hingo ria yothe afatara kurathimwo niwe ria fatara kuririkanwo niwe riria ari mucini gwake ria kuhera ciana ciake maundu mothe akagweta Mwathani arongoreirie icoki riaku kigongona giki Mwathani arehe indo ici arehe kigongona-ini giki reke Mwathani ciaragie kanya-ini gaka tondu ri Ngai mwega no ri Ngai muiguatha ugite aria matamburukagia moko mao matithinaga Jehova Ngai twetie kirathimo kia utonga ucio Mwathani twathirira thini wa nyumba yake ati uyu ndakaga ndagathinika agutika kuheana leu tene nginya tene tondu ri Ngai mwega no ri Ngai muiguatha na leu we ugitagira andu aku makakwa na mauru ukamagitira kuma kuri ndiru ukamagitira kuma kuri megiro ona ukamagitira kuma kuri mitino niyo twatha wendo ucio waku Jehova Ngai na urangiri ucio waku thini wa nyumba eno ati Mwathani ukomairigira na mwiri wa Roho Mutheru ati maundu macio mothe twauga mandiru migiro na mitino Mwathani itigacemania nao aya na aria ange matari ha ona itwa Kagedo ona aria ange machanirwo nao othe na ciana ciao Mwathani mwirigo uyu waku reke utwani hamwe nao tondu waku gukwenda ugo makwendete ona Mwathani tura uri Ngai wao ugu ni gutoya twitikitie takanitha wa sosi twina ngwataniro ati Mwathani wa marathima no kumarathima ndori hingo ukamatiganiria o thine witwa Mungu Yesu Kristo no kitu fatwa kuhoya hata uitekia. Bwana abariki sana. Thengio Ngai akurathime Mam Kagedo na gwike maundu mega ihinda riri kukaribisha kwaya ni ihinda rianyu.
ũrĩa athaka Ngai wa muoyo amũrathime ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana ciothe iria cigũkũ cioke cihoerwo ona arĩa manyitĩte ciana macirehe haha mbere tũhoerwo nĩ Elder Margaret. Ciana tucihoere ciana iria twĩna cio gũkũ watoto good boy good ciana nĩ ciũke rehei ciana tucihoere watoto wote, Jeni, kanisa tusimame, tuombe na hawa watoto wetu. Nĩtwenyihia kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani Ngai Ithe witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ gĩa ciana ũtũhete mũthamaki mwega. Thengio Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũmagirĩtĩrĩte Jehova Ngai Ithe witũ arĩa makoretwo me cukuru magĩthiĩ na magĩcoka ũkamagitĩra mũthamaki mwega wiki ĩyo yothe Jehova. Na Ngai Ithe witũ wa kĩgongona na hamwe na ciana ici nyinyi mũthamaki mwega Ngai Ithe witũ nĩ tũkũmambararia na kũrũe Ngai ihinda rĩrĩ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai Ithe witũ wa kĩgongona Mwathani nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa kĩgongona nĩ ũmahotithĩtie Mwathani gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Amũkĩra ngatho na ũgooci nĩ ciaku Ngai Ithe witũ. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwĩnyihia mũno Mwathani Ngai Ithe witũ twĩ mbere yaku Ngai. Mwathani tũkĩambararia ciana citũ na kũrũe Ngai Ithe witũ tũgĩkũria Mwathani ũcitungatĩre Mwathani Ngai Ithe witũ ũmagitĩre Mwathani Ngai Ithe witũ wa kĩgongona kumanagia na mĩrimũ na mogwati-inĩ marĩa makoraga ciana mũthamaki mwega Ngai Ithe witũ. Gitĩra ciana citũ Mwathani Ngai Ithe witũ iria ciĩ cukuru Mwathani Ngai wa kĩgongona tũgakũrio twaranage nao gũthiĩ na gũcoka Mwathani Ngai Ithe witũ wa kĩgongona na ici nini Mwathani tũgakũrio nacio Mwathani ũcigitĩre mũthamaki mwega Ngai. Nĩguo Mwathani matikone ũgwati ona ũrĩkũ Ngai ona matikanyitwo nĩ mĩrimũ mũthamaki mwega Ngai Ithe witũ. Nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tũgũkũria Mwathani ũmarigicagĩrie na rũirigo rwaku Ngai Ithe witũ na makĩrio na rĩrĩa marakũra Mwathani Ngai Ithe witũ monagie njĩra yaku mũthamaki mwega Ngai. Ngai Ithe witũ wa kĩgongona no kamaheaga ciara tega Mwathani arĩa mekũmonia Ngai Ithe witũ ũhoro wa kiugo gĩaku Mwathani Ngai wa kĩgongona. Na rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ na ithuĩ ta aciari Mwathani Ngai Ithe witũ tũririkanagia Mwathani mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtire Jehova Ngai Ithe witũ rĩrĩa twabatithagĩrio ciana Ngai atĩ Mwathani nĩ tũrĩmonagia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ona tũkamarutaga mĩtugo mĩega mũthamaki mwega. Tũhotithie Ngai Ithe witũ wa kĩgongona Mwathani nĩguo Ngai Ithe witũ na ciana ici ikeriragĩria Mwathani gũtuĩka o ta ithuĩ mũthamaki mwega. Nĩguo Mwathani Ngai Ithe witũ rĩrĩa megũtũtũkia magagũtũkia mũthamaki ũrĩ tha Ngai Ithe witũ. Nĩ tũkũririkana Mwathani Ngai Ithe witũ na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa church school na teens Mwathani ona angĩ me in boarding schools Ngai Ithe witũ tũtirĩ hamwe nao. Ĩtĩkĩra othe Mwathani kũmarigicĩria na rũirigo rwaku Ngai Ithe witũ. Magitĩre wiki ĩno ĩ mbere mũthamaki mwega Ngai Ithe witũ wa kĩgongona arĩa magĩthiĩ cukuru ona arĩa angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani. Na ithuĩ Mwathani Ngai Ithe witũ tũhotithie kũrĩa Mwathani tũthiaga kũmatha nĩguo Mwathani tũtungatĩre ciana ici Ngai Ithe witũ gũtikage ona ũmwe kwaga kĩndũ gĩa kũhota kũhe ciana ici Ngai Ithe witũ. Nĩ wega Ngai Ithe witũ nĩ twamarekereria na kũrũe mairigicĩrie na rũirigo rwaku nĩguo matikanaume gwaku kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩna ũhoreri na nĩkĩo kĩna thayũ.
na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. God bless you. Thengio nĩ hau twakinya, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ. Mwathani aheo goshi. Bwana asifiwe sana. Mutikeje keo. Hallelujah. Amen. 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 Negwenda kuya kanya gaka handu-inĩ ha chairman, the elders and the LCC kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhũgũkĩre ũcio mũrigaine nake ũmũgeithie mwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka. Ũhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩra wa matha rathimwo nĩ Ngai. Nĩ tũkwenda welcome arĩa othe maratwĩrorera mĩtambo-inĩ itũ tukirathimwo nĩ Mwathani hamwe. Labda tuko na mgeni ama wageni siku ya leo, tungependa kuwakaribisha hapa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali simama tuweze kukaribisha wewe vizuri. Wageni wetu, ni siku yako ya kwanza kuja kutembea hapa? Yes, naona kuna mmoja hapa. Kuna yeyote mwingine? Mama wetu nduli mgeni. Rugama. Kwaya tuwakaribishe. Deacons tuwasalimie. Hapa kwetu Susiani tunawapenda wageni, na kama umeamua kusoma nasi hapa nyuma after the service utaona wazee wa kanisa na watakuelekeza vile utafanya. Asante Keti. Muthenya wa ũmũthĩ Women's Guild nimekwenda gucokia ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra muthenya wa last Sunday na icunjĩ cianyu na mahoya, makauga Mwathani witũ aromũrathima na Mwathani witũ aromuongerera. Ugai amen. Today kwĩna fellowship ya tongoria all the parish. Ũguo nĩ kuga all the deacons, the 5 group leaders na elders. Muthenya ũmũthĩ thaa 8 mũtigetikĩre gũinũka, nĩ tũrĩ na fellowship ya parish na gwatuĩka atĩrĩrĩ tũke ithuothe kanini na kanene. On 14th July nĩ tũgakorwo na magetha ma district ciothe. Nĩ mũthenya ũheanĩtwo nĩ parish itũ. Kwa hivyo district zetu tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa mũthenya wa 14th wa mũgwanja. Kuma kuri health board ni marauga atiriri could be we hau na hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũkorwo mena camp ndonire kanya ga kũheo ndawa ciĩtagwo cia kĩ? Nĩ cia kĩ? Cia deworm? Nĩ cia mĩnyoo? Haya, ti kuga atĩ wĩnayo no kwĩrigĩrĩria. Koguo rĩ mena ndawa nini mũno ndigaru. Koguo after the service no ũgerere hau angĩkorwo nduonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩgetha ũheo ciaku. District ya Upendo nĩ megũcemania thutha wa Kikuyu service. District ya Bahati macemanie thutha wa Kikuyu service. Central District
na no megucemania after the Kikuyu service. Nacio group ici no megucemania. Group A mucemanie kuria mucemanagia, group M mucemanie kuria mucemanagia, na group G mucemanie kuria mucemanagia. Thĩinĩ wa district ya Upendo mumemba mwe ugwitwo Joseph Kirathe walimpoteza mama yake, mother in law, father in law, na nituramuhoya tuige family yo mahoya-inĩ na tumateithĩrĩrie na icunjĩ citũ na uteithio uria mangĩbatara. Bahasha yo waheo nĩtũrorete na tukona atĩ kaingĩ andũ nĩ marariganĩrwo mũno. Nĩkĩ gĩtũma andũ mariganĩrwo? Andũ mariganagĩrwo mũno nĩ kwandĩka membership number yaku. Wandĩka membership number yaku ũkariganĩrwo nĩ kwandĩka district yaku. Madagĩtarĩ maitũ, nĩkĩ gĩtũma andũ mariganĩrwo? Nĩ kũriganĩrwo kana nĩ kũrigwo? Koguo rĩ nĩtũramũhoya atĩrĩrĩ, woya bahasha ĩyo, make sure that nĩwandĩka district yaku. Ĩyo nĩ mandatory. Number 2, either no wandĩke rĩtwa rĩaku kana wandĩke membership yaku. Tũrĩ hamwe, but district no nginya wandĩke nĩgetha capture under your district. Otherwise wa kwandĩka rĩtwa rĩa district yaku nĩ gũkorwo gĩsupport kanitha but not through your district. Tũrĩ hamwe? So make sure that no wandĩka district, your membership number kana rĩtwa rĩaku. On the same, woya bahasha nĩ tondũ nĩ tũraruta mbeca cia development, hakikisha atĩ nĩ waruta ta rĩu group yakwa nĩ group N, nĩ wandĩka group N, tio kwandĩka nĩ example ĩtigwo group N na wandĩke rĩtwa rĩaku. Otherwise wandĩka rĩtwa rĩaku wage kwandĩka group yaku na wateithĩrĩria development but not through your group. Tũrĩ hamwe? Koguo angĩkorwo kũrutĩte 5,000 group yaku nĩ wamĩima 5,000 no nĩ ciateithĩrĩria development. So make sure that you capture that one. Nĩ Sunday ya kerĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka na maũndũ mega menjĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũmenyithia ũrĩa tũkwambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ in style. God bless you. Thank you Elder Kimani, Ngai wa muoyo akũrathime. Ihinda rĩrĩ rĩrĩa kũrehe iheo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Buru. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathomo. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma John chapter 5 verse 1 to 7 na rĩo rĩa kerĩ nĩ John chapter 5 verse 8 to 14. Mwathani agocwo kanitha. Isomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Johana 5 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Nĩ ngũmũthomera tũtagwĩtindia wa ihiga. Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Korwo nĩ tuonete no tũthome hamwe. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, kabĩrĩria 2. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Betsaida, na nĩ rĩakĩrĩirwo ithaku 5. Na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu na ithua na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maaĩ marĩtherũka. Nĩ gũkorwo gwakinya hingo na kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjuga maaĩ.
na hingo ĩyo mũndũ o ũrĩa wamba gũtoboka kuo maĩ marĩkia kunjugĩka nĩahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. 5. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩaninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo, akĩmũũria atĩrĩ, nĩũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Thoma no rĩrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ, Johana 5 twambĩrĩrie hau 8 nginya 14. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ gwa Thabatũ, nao Ayahudi magĩkĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa Thabatũ, ndũrĩ na rũtha ũkuue gĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩ, oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. 12. Magĩkĩmũria mũndũ ũcio, nũũ wakwĩra, oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware? Ĩndĩ ũcio wahonetio agĩkorwo ndamũĩ, tondũ Jesu nĩethiĩrĩire, amu handũ hau harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. 14. Thutha ũcio Jesu akĩmũkora hekarũ-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, one, rĩu nĩ wahonio, ndũkanacoke kwĩhia, ndũkae kuona ũndũ mũũru kũrĩ ũcio uma naguo. Hau nĩho tũgũkinya ithoma ritũ. Mwathani arathime ithoma rĩake, nayo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Esther, na mĩaraho mĩega nĩ honokete. God bless you. Thengiũ athomi aitũ nĩ gũtũthomera gĩkũyũ kĩega. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia, ndũkahĩtũke Mwathani. Studio. Okay, Mwathani
twakira ki twĩ mbere yaku ithe witũ mwega na mũtugi tũkĩenda Mwathani ũtwarĩrie o mũndũ okire na itanya na muoroto wa kũigua kiugo na nĩ twĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo gĩcenjagia gĩkagarũra gĩkahonia gĩkariũkia reke Mwathani kiugo kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ twagũthaitha Mwathani ũtũikũrũkĩrie roho waku mũtheru na nĩgetha Mwathani mwega na mũtugi kiugo gĩkĩ kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ niĩ ngwaria kiugo gĩkĩ Mwathani no kũnyamũra ũnyamũrĩire wĩra ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njarie ngwenda Mwathani kũiganwo nĩ wega waku nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩnene na nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩtheru ĩtĩkĩra Mwathani gũtheria kũna nĩgetha Mwathani ndute kĩrĩa we ũngĩenda tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi hũthĩra ta kĩndũ gĩaku mũthamaki niĩ njagwo we wonekane nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya ũhotio na riri na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen tũikare thĩ Mwathani agocwo praise the Lord amen ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũrĩa mũrore ũguo mwĩre na ũmũthĩ wĩ smart mũno rĩu ũrĩa ũtarĩ na neighbor rĩu hau no harakĩritũhai nĩ wega gũikara wĩna neighbor na ithe tiguo ndũĩ tokorwo kiumia gĩkĩ gĩothe tokorwo mũtikĩonanĩte na ũcio mũriganĩtie na ithe tiguo na tokorwo kuma umire gwaku rĩ nduonete mũndũ wa gũkwĩra wĩke nĩ ithe rĩu ndwagĩcokia ngatho nawe mũndũ erwo nĩ smart ekaga atĩa agasimairwo ndikae kuona mũndũ ũtukĩte tondũ nĩ werwo wĩke na werwo wĩ smart ũkaiga thank you nĩ ithe tiguo Ngai witũ akĩrĩ mwega na akĩrĩ mũtugi niĩ njĩtagwo Evangelist Patrick Gĩcio wa Mwathi ndĩ mũhunjia wa Dandora na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Komothai kũu nĩkuo ndaimire ngĩũka ũtungata kũ ngĩũka ũtungata gũkũ na ndĩ mũhonoku nĩ ngũcaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na no wega kuga ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha ndĩ Eroda Bwana asifiwe sana na ndĩgĩtungataga kũrĩa Komothai ndĩ mũthuri wa kanitha na ngakĩenda Mwathani nĩ kũhe ũtungata ũmũthĩ Mwathani arona nĩ wega andũ arĩa matokaga kanitha no nĩ maiguire Sunday kamũgweto anga no ng'ani oroka ũmũthĩ moka meharĩirie nake Mwathani amera reke ndĩmũtũmĩre ndungata Bwana asifiwe sana rĩu ndĩ hana ndĩrera Mwathani ũrĩa marabangĩte gwĩka mũtungatĩri ũcio ona niĩ matikanjage manjĩke ũguo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana ndĩ gũkũ na gĩtĩo gĩa chairman twamenyanire okĩte ordination ya Reverend Warũĩ kũrĩa gwitũ Dandora aigua ndĩretwo Patrick nake etagwo Patrick hatiarĩ na ũndũ ũngĩ naigua ndĩ mũhonoku akĩnjĩra ndũgũ nĩ ngwenda ũrĩa ũka gwitũ Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ atũmire mweke wonekane wa niĩ gũka kũ gũka gũkũ ndanoka rĩngĩ no ndagĩũkĩte fratano ya Evangelist na twagĩũkĩte nĩ tondũ wa mũhunjia wanyu Susan na nĩ nderire Ngai na nĩ wega maũndũ marĩa wĩriragĩria be careful tondũ nĩ mahinga rĩrĩa ndokire ngĩona mĩrango yao marahingũra na ciara ngĩra Mwathani kũndũ gũkũ rahingũrwo na ciara nĩ ngwenda ũrĩndehe na nĩguo tondũ nginya ngĩthi kũnyua cai rũcinĩ mũrango ũhingũrirwo na kĩara ndaiga Ngai ũtarĩ gũkũ ũngĩigĩrĩra gĩaku ndũngĩhingũka no Ngai nĩ mwega tondũ ũrĩa nderirĩirie ũmũthĩ kwanja ndĩ harĩ igũrũ ndonaga kapeti ya blue kwa ruto nĩkuo ngĩona ũũ kapeti yake ya blue rĩu ndĩra Mwathani no nyende gũkinyanga kapeti ĩrĩkũ rĩu nĩho ngĩrĩ Bwana asifiwe sana inyuĩ mwĩ tairo-inĩ niĩ na niĩ ndĩha koguo nĩ wega ũkeriragĩria kĩ maũndũ manene ni vizuri mũnjĩtĩkĩrie hũthĩre ndukanie nĩ ũndũ wa mamu wa kagendo
secretary kuria gwitu kanitha-ini itagwo Kagendo riu ni undu ari nitatumia hadi Kiswahili hadi Kimeru nitajaribu. Bwana asifiwe sana. Riu ningikenete ni guka guku na ngaigua wega na undu uria wangenia mutire na ihenya ta kigoco kiria kiagwa haha ngugaga Ngai ka TV guku ndigukiende giukei yanoka magicoke ringi na ringi kigoco gibange gigabangika eti mwathani na kwaya ya magegania na memba magegania ndio na kumurura uguo mundu no amwitigire we hata kire mundu roneke muhutu leo niye mukenjetekerie tutwarane okahora na nejoi ni tukurathimwo na ithe tiguo ngeithi kuma kwe mutumia wakwa umuthi niguo meko observaga kiumia kiao kia Women's Guild ningiendire oke tuke nake no nona ndagitigo tungata but ni akindomire na ngethi ni mwaciamukira Ngai witu ni agiturathimite itana hunjia ri Ngai ni andeithitie tondu hunjagia na kanua na cieko na uini. Bwana asifiwe sana. Hari ini aria mataragwo Kenya no nguthi ndiho no haria mutari mwanjigua aini aria maigweta nie ndiha hau ndungijaga. Bwana asifiwe. Kanitha ngendathire kuina ndaina rwimbo rukirathima mundu akiumira na mbasa akinjira riu tiga kihunjio rwimbo ru waina ndakurathima ngimiumba na ngicoka ngihunjia na vestre chairman ndatarire iriku mugaikaraga mukeneire Jesu. Hallelujah. Thengio chairman ni kunjita brother tukuina igire tukwambirira uriko ruria kwambia na urorie bioi kira volume na iwe mwena machine cia goro ni muraigua ngogerera kiambia sete kia sete speaker ciothe cithe agiketiania tire maitho na iguru kwi Ngai obyo honokio wake no teithio wake ukirera mwatanie uhinyiririe uyuge na thina. Haya riu cokera ora karohe uguo piga makofi kidogo tu. Maitho na iguru kwi Ngai obyo honokio wake no teithio wake ukirwara ndwarie kuhinyiririe uyuge na thina andu makwamuke wihoke we wiki niahotaga maria maremaga niahotaga eterera mwathani niaroka eterera mwathani Shut
na mwathani akamuconora kaba kumweterera ona kwarituha ndukae gukua ngoro ikara tu etereire ndukae gukua ngoro atakuja huyu Bwana na atatenda. 1 2 3 4 tuthire uruke ora karohe ogwo ona igekorwa nenderagerera mekuru wetu mataya gekuo dire ogwati niye igetigera ojerete atio rekora gonanie piga makofi yako kidogo tu mogwati maige mwaki wakane moyoro nene ojerete na marika make wako wakukwe hinya kuhonokia ayo goroine legwa nahoya goroine yakwa ayo goroine legwa nahoya goroine yakwa. Isaiah 43 and verse 2. My Lord in Nede, Erete Maige Mono, Gagwa Yohane, Goma Kionero, Gaigwa Taigete, Yaneria Kioneki, Daho Yotumi, Waku Ojigane. Ire manasho nekerere wero yogoni jikarete muno igwa mukayo wakwaderu oye okengiye ono kanyo wa ayo goroide legwa nahoya goroide yakwa ayo goroide legwa nahoya goroide yakwa toina hamwe ayo goroide legwa nahoya goroide yakwa ayo nayo nayo legwa nahoya goroide yakwa. Hallelujah. Rwimbo rũu rwa mbere rwa eterera mwathani Psalms 11 and verse 3 na nĩyo yahunjagio nĩ Women's Guild Sunday ũhoro wa mĩthingi kwenyenya na ithe tiguo na makĩaria ũhoro wa seeking the kingdom of God kana kũmatha ũthamaki wao. Rũrũ rwa kerĩ nĩ Isaiah 43 and verse 2 atĩ ona ingĩgerera mũihũro-inĩ ona ingĩgerera mwaki-inĩ ona ingĩambata irĩma ndigwĩtigĩra nĩ tondũ mwathani nĩ ũrĩheaga kĩ ũrĩheaga hinya. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Thengiũ Bwana Nyaga nĩ gwĩtĩkĩra gũthakĩra Ngai akũrathime na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Praise be to God. Nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai na ndĩrenda twarie ũhoro wa Ngai weheragia gĩconoko. Ngai weheragia kĩ? Mungu ambaye anaondoa ati gĩconoko. Mungu ambaye anaondoa na tamenya ndoka gũkũ ndona madamu njũĩ tarũgama andũ aya makomenye madamu ũcio he handũ tũtũnganaga akorwo e mũnene wakwa
we handå we na nä ndakena nä kå må kora. Bwana asifiwe sana. May God bless you. Amen. Ngai weheragia kä ä ra å cio å ngä Ngai nä arakwehereria gä conoko. Na kiugo gä kä ngä ciria na ngä hoya Ngai ndanahunjia ihunjio nyingä må no tondå nä mwaka wakwa I think wakaigana wa mũgwanja ndĩ evangelist na mbere ĩyo no ndahunjagia, no kiugo gĩkĩ Ngai akandehera ngamũria ndathi kwĩra PCA sociani atĩa, na ngagaria gwĩciria nĩ ngwetha kĩhunjio kĩrĩa ndahunjĩtie kũndũ kũna andũ makĩigua nĩ mahunjĩrio. Mwathani akanjĩra ti kĩu, na tokorwo Mwathani ahete kiugo gĩkĩ nĩ tondũ waku we ukoretwo uconokete. Ngwire Mwathani aroiga ni agukwehereria giconoko. Praise be to God. Ngai ni agukwehereria ki? Na giconoko no gĩũke na njĩra nyingĩ. No kĩgerere kwĩ mũthuri ugathiĩ gũkũ nĩ tũkũĩ piũ wĩ mũndũ wa Ngai piũ, no twarora mũthuri tukona utiganu, twarora ciana tukona utiganu. Giconoko no kĩgerere kũhĩtũkĩra arĩa magũkuhĩrĩirie mũno. Andũ othe nĩ moĩ wĩ mũhonoku. Praise be to God. No ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ o njĩra Shaitani hihi agerire akĩrehe giconoko mũtũrĩre-inĩ wao. Ithoma rĩrĩ twathoma nĩ rĩa mũndũ mũthuri, maandĩko maraiga mũthuri nginya ndahetwo, na tũtwarane wega. Gũkũ kwanyu kũngenirie tondũ nĩ mwaranagĩria, gũkũ nĩ kwega. Nona kanitha ciana gũkũ gĩcagi, kanitha wa gĩcagi nĩ very interesting. Mũkoragwo hihi kanitha ta ũyũ mũrĩ mbarĩ ĩno? Ndĩramũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩngĩ kanitha mũrĩ mbarĩ kana itũra rĩrĩ ũrokĩhĩngĩcithania maathani ũcererwo, no gĩtĩ kĩrĩa kĩho nĩ kĩa mũiriguo na mũtieranagĩria. Ũgoka ũgaikarĩra mũhunjia kaigara rũciũ ngĩmwĩra nĩ ngwendete, ũgĩthiĩ kwĩhũgũra ũgakora Ngai karĩ Shaitani ĩrĩa emeni egeka atĩa ĩkaga. No gũkũ nĩ mwangenia tondũ I think inyuothe nĩ mwendanĩte. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ maandĩko maraiga mũthuri ũmwe ndarĩ na rĩtwa, na ndĩmwĩre gũtuĩkaga rĩtwa rĩega. Rĩtwa rĩega nĩ rĩkĩrĩte ũtonga mũnene. Rĩtwa, a good name is better than great riches. Kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ na kĩ, atĩ mũndũrũme ũmwe. Mũndũrũme kĩ? Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩ? Na rĩtwa, ndarĩ na rĩtwa. Ndarĩ na kĩ? Ndarĩ na rĩtwa. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ kũrĩ Jesũ ũceragĩra acio matarĩ rĩtwa. Nĩ kũrĩ Jesũ ũceragĩra acio matarĩ kĩ? Rĩtwa. Maandĩko maiga mũndũ ũyũ ũtarĩ mũhe rĩtwa aikarĩte gathima-inĩ gaka kana karia ka Bethisaida mĩaka 38. Athiaga o mwaka, tũtiũĩ kana mathiaga mwaka rĩmwe kana mathiaga mwaka maita merĩ, no nĩ atĩ o mwaka o mwaka o mwaka nĩ athiaga karia-inĩ karĩa ena muoroto wa kũhona. Hallelujah. No ũngĩrora introduction ya chapter 5 rĩ, ndiũĩ kana studio no matwĩkĩrĩre tondũ gĩtagwo gĩthomo nĩkĩo tũke tũthome. Nĩ ũrĩ weyũria tugaga twathiĩ gĩthomo nĩkĩ Sunday? Nĩ ũrĩ weyũria? Nĩgetha tũthome. Nĩgetha tũthome. Studio, if you can project chapter 5 of John 5.
John 5. Ureke andu aya meyonere. Praise be to God. Maandĩko makaiga Jesu agĩthiĩ Jerusalemu hĩndĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩarĩkanĩrĩtwo. Give us ya Gĩkũyũ. We nayo? Gĩkũyũ niĩ ndĩkĩendete tondũ gĩtirĩ stress. Nĩ Gĩthũngũ nĩ funny. Gĩthũngũ wĩciragia wega na Gĩthũngũ. Pio ũgeciri no kaigua kĩu kĩaima. Nĩ mekũinamia. No gĩathiĩ kuma gĩkaima gĩkĩo juu. Ũkaigua handũ ecu wa yuyu. Ũkaigua nĩ kũritũhi. No Gĩkũyũ gĩtirĩ maũndũ mau tondũ ũreciri na Gĩkũyũ no karia na kĩ? Na Gĩkũyũ. Nelson Mandela aigire atĩrĩrĩ, ũngĩenda kwarĩria ngoro cia andũ marĩrie lugha ĩrĩa maragia. No wenda kwarĩria meciria mao marĩrie Gĩthũ. Ũguo nĩ kuuga reke tũthome. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Jesu agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Aya next. Kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, tanyitai haha. Hakuhĩ na kĩhingo gĩake. Nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethisaida kana na Bethisaida, na nĩ hakĩtwo kana nĩ hakĩirwo ithaku ithano. Ta the next. Kũu ithaku-inĩ icio rĩ, ta igue harĩ ũhoro rĩ, wona mũndũ ũtarĩ rĩtwa ũrĩa akoragwo ahana. Kũu ithaku-inĩ icio rĩ, nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru. Ta igue arwaru, atumumu, ithua, ona arĩa monjete ciĩga, magetagĩrĩra maĩ mainaine. Next. Magetagĩrĩra. Nao hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũire mũrwaru mĩaka 38. Ngwendaga wone rĩrĩ, ngwendaga tuone hau kĩhingo-inĩ kĩa ng'ondu. Andũ aya rĩ nĩ arwaru. Na ithaku-inĩ harĩa maigĩtwo rĩ nĩ hakuhĩ na kĩhingo gĩake. Ng'ondu rĩ nĩ kĩndũ kĩega gũikarania nakĩo. Kũrĩa gwitũ tondũ nĩ icagi-inĩ rĩ, thenge ĩngĩokire ĩthugumĩre kĩnyatha gĩaku gĩa thukuru, rũciũ gũtigaikarĩka. Mathuguma ma thenge nĩ matararĩkaga mũno. Nĩ ũhoro wa makana ti wa ma. Nĩguo kana tiguo. No mũndũ ũyũ rĩ, ũguo nĩ kuga nginya kĩrathi gĩake aigĩtwo aikarania na kĩ? Na ng'ondu. Na kũratuĩka ithaku icio maikaraga, gĩthaku kĩu maikaraga nĩ gĩthaku kĩna andũ matarona, gĩthaku kĩna andũ, in fact nĩ andũ mena mathĩna. Njũkire gũkwĩra koya gũkorwo nĩ ũtũrĩte gĩthaku-inĩ kĩa mathĩna, no ndĩna ũhoro mwega waku. Gũtiramakania thenge tũmĩte ũtararĩke nginya ha. Mũtinyite we. Kotoi thĩna no ũtararĩke. Andũ magũtuĩrĩtwo. Kĩrĩkanĩro kĩraga rĩtwa rĩega rĩa gwĩta mũndũrũme ũyũ gĩkaiga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ atĩ kwarĩ na mũndũ wareke kĩonje areke tareka inde mwĩrĩ mũndũ angĩaga rĩtwa etanagio na mathĩna make. Mũndũ angĩaga rĩtwa etanagio na kĩ? Praise be to God. Gĩtonga gĩtanagio na ũtonga wakĩo, na mũthĩni agetanio na thĩna wake. No na andũ mangĩtua gũtarĩria, ta igue karũgano ke haha, kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa Daudi na mũratawe wetagwo ũũ? Jonathani. Na makĩrĩa kĩrĩko Daudi na Jonathani makĩrĩa kĩrĩko, Jonathani akiuga ũngĩgatuĩka mũthamaki ũkandirikana. Na gũgĩkinya hĩndĩ Daudi agĩtuĩka mũthamaki, na agĩtũma na akĩũria nĩ thiĩ ndũrĩrwo nyũmba-inĩ ya Saũlũ kana nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte ndĩmuonie wega, nĩ tondũ wa ithe Jonathani. Na ũrĩa watũmirwo akĩũria kana nĩ kũrĩ mũndũ wa gĩthaku kĩa Jonathani wĩkuo. Maandĩko mararia ũhoro wa rĩrĩ, mũtumia ũrĩa waroraga mwana wa Jonathani wetagwo Mefiboshethu rĩ, okire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũtigarĩte mwanake wetagwo Mefiboshethu no nĩ kĩonje. Ekwĩrĩtwo arehe riboti kana athiĩ akarore.
Hallelujah. Ohoro wa Ibrahimu ũngĩathomirwo wathomagwo warĩka Ibrahimu nĩ mũrathime. Ibrahimu nĩ erĩirwo ciĩranĩro. Ibrahimu Ngai nĩ amwĩtĩte na akamũtua ithe wa rũrĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ mũkarĩ nĩ thata. Reka inde mwĩre thĩno ya Ngai andũ madescribaga mũndũ na thĩna wake. In short, andũ magwĩtanagia na gĩconoko gĩaku. Thoma kĩrĩkanĩro wega. Ona thĩinĩ wa Johana ĩno no gũkora kũndũ Jesũ arahonia mũtumia warĩ ndarĩ na rĩtwa. Ndarĩ na rĩtwa. Praise be to God. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Sara andũ maigaga nĩ mũhikie nĩ gĩtonga. Kwaja wonanagĩrĩria ũũ na kanua. Tiganake. Ũkainithia wega. Ũkainithia wega. Ũkainithia wega. Gacoka ũkaigua. Tene mũini. Koto ĩ. Koto? Ũkahoya. No Saitani nĩ harĩ kaũndũ agũcukaga nako gatũmaga andũ mathũkie rĩtwa. Praise be to God. Jesũ agĩkora mũthuri ũyũ tarĩ rĩtwa na amũkora amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Hatiarĩ na maũndũ maingĩ. No ngĩthoma kĩrĩkanĩro chapter ĩyo twathoma kĩrĩkanĩro kĩraiga mũthuri ũyũ nahonio nĩ Jesũ. Na kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Onahonio nĩ Jesũ. Ta imagine ndamenyire no wamũhonia. Tondũ athiĩ gĩtũngano-inĩ no igua kwarĩ mũthenya wa thigũkũ. Andũ makĩona mũndũ woka akuĩte kĩbarĩ. Na mĩaka 38 mamuonaga kũ? Akĩhoya. Metagĩrĩra kari ya mũraikoke au njuge maĩ nĩgetha meke atĩa maingĩre. Jesũ akĩũria mũthuri ũyũ nĩ ũkwenda kũhonia o ta ũrĩa mũtumia ũyũ. Mũthuri ũyũ ũrorio atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Nĩ ũkwenda kwarwo gĩconoko. Hallelujah. Rĩu haha nĩho ũhoro rĩ. Mũthuri ũyũ ũrio nĩ Jesũ kana nĩ ekwenda kũhonio rĩ? Nĩ ũrĩa ambiri kuga. Ndoĩ Jesũ no. Ndoĩ Jesũ? Ndoĩ Jesũ? Na reke ngwĩre kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtiũkaga na ngerenwa nene. Kĩrathimo gĩũke gwakuga ndona kĩrathimo gĩeka atĩa? Gĩoka kĩrathimo gĩũkaga kĩhananĩtie no nyihu mũnene mũno. Humility. Praise be to God. Jesũ akĩmoria nĩ ũkwenda kũhonio. Ũyũ nake akiuga niĩ ndũraga karia-inĩ gaka mĩaka 38 ndirĩ ndona mũndũ wa gwĩka atĩa. Nĩ ekũhoya ng'ano icio ciothe. Nĩ kĩrĩa gĩtũhĩtagĩria nĩ ng'ano. Ta rĩu tuge nĩ ũrenda kũhika. Nĩguo wetwo date. Ũrathi kwĩra mwanake ũcio wanyu arĩ mũrogi agwĩke atĩa? Nĩ kama tũrore harĩ ũhoro gĩthũkĩire. Wetwo date othi mwaria kanda ĩno ĩkohi. We nawe wathiĩ kũruta mũceneneko. Cũcũ arĩ mũrogi. Cũcũ rĩ nona rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũirũ. Nona rwakwa nĩ rũirũ. Ndona atandũkĩtie cũcũ ona korwo nĩ ũkũhikanagia hau aikara. Nĩ ũgũkũra weherete hau ũrorete yakwa. Rĩmwe maũndũ marĩa ũtorĩtio rĩ tigana namo. Tigana nake namo nĩ make. Jesũ arakoria nĩ ũkwenda kũhona. We nawe wanjia ng'ano ndĩna mĩaka 38 haha na andũ nĩguo mahana. Ũngĩthoma maandĩko hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akorire Petero mararĩte ũtukũ mũgima magĩtega ciũngũyũ rĩ, Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ ũkai mũikie neti cianyu ha. Petero anjirie atĩa?
we tiga we na ndirenda na tigai kuyaga kiugo tare kiundu kiritu ta wikire irato ine icio Petero amwirire we muthuri we haha tutegaga utuku na riu ni muthenya ona tungikate ha tutingite kau nako gathina kana tukoragwo nako Jesu arakoria ni ukwenda no nawe andu hauga njiguira thahonia onjereria kugera gere ni hende mwana mwathani ndamwirire ni ukuhe ngari ndandikwo ndi muhunjia uguo ndiarutite wira mieri 3 no ngeigua kuringana na maguta maria ndi namo ma evangelist tigai kwaria oru ate ma mwiri ona motomoru he mundu rainire ati okoro wi mutwe mwega ri ya gokoma pa okoro wi no ruwe na banyanya mafuku ma meru tathikiriria ngwire we na ndomiro ne mwathani ngwire ciugo ici no cinyite unyite horo uyu tondu horo thiragira ki o itheru-ini ngeigua riu kuringana na maguta na taito ndingithie maguru ringi Jesu akinjoria ni ukwenda kuhona ngemwira wetiki wakwa nduri itheru nie ngithie no ndaiguite Heroda wa gwitu endagia ngari agikorwo ni agure ngi riu ndari na kangi ga Starlet KH ngithi kuri we ngimwira ni ndiraiguire ithe wa Karau ungegathi gibico uyu uri ithe wa Karau ni ukamenya ngimwira ithe wa Karau ndeiguire ni wendia ngari hindi yo ngithie ndi muriu boso hindi yo ndwendia kirigite mucara muno ndirenda boso cinyibie ndakimutise ngithie hohitete ni boso ngimwira ithe wa Karau ithe ndukiui na arume aria mwe guku mwirutaniri ungega kindu kiraruruma gwaku kaba ururumenda bwana asifiwe sana thikiriria ngohe uhoro ngithie gwa ithe wa Karau ngimwira reke ngwira ithe wa Karau ni ndirenda nga to turaria uhoro wa kwehererio giconoko na munyiti uhoro uyu wega ngithie ngimwira we ithe wa Karau ndirenda ngari aigua ngari ni kugurwo ri ni thitia kene tugithogorana ngari igioka 180 inana na ndatinirio tondu ndi muhu hindi yo ndiraria nginya na thiomi kamwira reke ngwire rina kantaribosa ni kuri ngai ni wega komba ngeinaga na kiria ui ona matatu-ini ungithie wenderio guoya muno tiga kunegena na thiomi maramenya ajia kwira ikanga ni ureka uguo na ndi ndungatarima kansa ya rababoza okoigua gwe ndereba igatigana na mundu ucio wa ngai igwo thiako bageni na maundu toi tikana mundu niyo yatiko ciaku cia constitution ni no thomaga nyamu iyo ndwari ruga ya matu-ini ngithingira ithe wa Karau ngari ni ona na niwe nietikirire akinjira riu ri ugukira mbeca ha account ino ngimwira we ni uwi ndi muhunjia na ndiri ona ndururu akinjoria evangelist ngari gikone ate abure ngimwira tondu ngari ino ni uwi ni ndi no hoti wa kore no ndukoigere thie sako nyone indo njuke ndihe mutoko uriku reke ndimwire akinjira atiriri we niwe twaria nawe reke thinjarie na mutumia wa na atumia niega chairman ugienda kanitha urugame ta kinya atumia kahora kanitha ni ukurugama ta macinure woi kwanyitana atumia niega muno bwana asifiwe tondu ngai ari na nie na nindeteketie ni ngohona ithe wa Karau athiera mutumia wake muhunjia ni arenda ngari aragura atia igana ria ite ngai ni mwega ni atuhe muguri uhoro wiriri ndari mbia na aragura atia ni Mungu ngai niwe do you know what
twahoreirwo thimu hendo ne njirite mutumia ndirenda kumwira wakwa ndigaconoke ndiamwirire rira twerirwo tuthiire tugithie tugikora turugeirwo ngari ithambitio irahenia kuhenia ngimenya haha ni hega twatonya tukirwo muhunjie tondu naruta wira wa Ngai ngari ro twiga tukunde na ngoro theru o mbeca iria urionaga uri we ndire ndahahuka uguo munyaka ni ndakimenya ni ndakirite Ngai ni andaithitie ngeka ka driving bwana asifiwe koguo ni ndiramenya gutwa ndoragia mari turekereria ri na ni utuko na twari na mutumia kuma kwa muthuri ucio nginya gwitu murango-ini da twainire kigoco na mutumia wakwa ndamwirire no ndegakio redio tuyagirira Ngai ni hindi Ngai wakwa rokoretwo rwacika Ngai wakwa Ngai na ni utuko no ndakumurika na matawa ne ndirakumenya waiguaga wageithio na honi papa ni gitonga kiri kiu kiamenya ni na motoka wakwa regwito pa na mbere ya kurekeka uguo ri guess what muro wa maitu ri agathie guthondeka my brother thia na uba agathondeka thome uri andu mathondeka thome ni turi na kioneki ati no tuhonio ni Ngai agathondeka thome na tugaka mabati meho matharitio kioro ri tugaka kihingo na gikahaka orangi one of our neighbors ri agikora my brother agithondeka kihingo ni uri amuririe uratura thome wa ngari guko ni mugakua kwi ngari kiugo na nyonaga ni tamagongona ari namo very strong na ni eteketie gwitu tugutura twina gwitu muthi uyu parking ni tuige wega tondu kamugunda nako toka nene parking ni mundu ige mutoka we bwana asifiwe sana reke ngwire kiuria ni kihuthu ni ukwenda tigangano Ngai ni ari njira iria ngigerera na wega cira kau wetagirira Ngai agere ti kwakagera njira yo weciragia Ngai ekugera mandakwira tio aingi anyu haha muturaga mukanyakanyaga na anake ayuthi gutha avieta ati kumbukia gatege karombuka gakaharagana mbia cia mundu igathi ciothe betting he mwarimu kuria Vihiga ni Vihiga arombukiri gatege ku ngiri 50 ha na karamenya ndingitura thi no areita mwathani akwera ni egukurugamia ri tiga gwetha njira ciaku we mwire mwathani ndugamia mwathani akwirira muthuri ri ndanakwirira wene ati ni hoete muno ni hoete ithe witu wathorio ni ithe ore ari na ni mbambazi ri ukiga ni baba ucoketi mahoya Ngai thina witu ni kwaga kumenya ucio rathimanaga muthuri uyu erwo ni ukwenda kuhona do you know what ahonirio na ndamenyete Jesu acokire kumuma thutha nigetha amwire nie ndakuhonia ni honokanagia na ni honanagia pio na kuhonio pio ni kuoherwo mehia ndukanehie ringi no ithu a Kristiano na ni towe Ngai mwathani ni anjirira ni ekuhingura mirango ugacoka gathi kuhoerwo na guku muka nginya na guku gwitu Dandora kuhoerwo ati njukire kumucuka tareke ngwira mundu wa Ngai murango uria mwathani ahingurite gutire mundu ungihinga na ndugacoke kumaka eterera mwathani hana muthuri uyu miaka 38 aconokaga o muthenya uracia hari hauthu mundu rume mugima no menye ndonjete kundu guothe onjete maguru koguo kundu kungi guothe ni tokonyo one tokonyo no akuhikia taru mutumia no ende kionje genuine ri niguo atumia ni awendo no ende kionje genuine ri no aringirwo ni ari angi kionje kaitaronire kionje kironanagio ni karango wa muraya na ni sorry ni kuhuthira kiugo kiu
metagwo abled differently na nä ndä matä te ndanatwarä ra ingä må no wheelchair niä å rona ngathi ngahoya ngatwara må tumia å cio wake araruta å ira akaiga atä å yå nä we ndendire ahana å guo ha må thuri we hakwaria ndararia wega no ciana tatara 1 2 3 9 very healthy na gå tirä ona kä mwe kä onje na ciothe na imå hana brother ndogucia ä Mundu wa Ngai Bwana asifiwe. Niĩ ndiũĩ andũ magwĩtanagia na wonje ũrĩkũ. Bithie nĩ njaga tũinaga ono korwo ndĩkĩonje Mwathani. Hau amba wakina ũrĩa njiwĩke wakina ũrĩa njiwĩke ũkĩina rwĩmbo rũu na ti kĩonje gĩkĩ kĩa maitho kĩa kuonja. Ona wonje nĩ kũrĩ cionje cia mahoya gũkũ. Mundu kuhoya ahoyaga Sunday. Mahoya mao muthenya arathi kuhoya atuthite ngima kiro ngima kana gorogoro ngima acoke athi akahoe na nĩ anyua yoga ti kombe igĩrĩ athi akahoe Mwathani baba nĩ tuoka o rĩrĩ wathi kuga nĩ tuoka ũkaruta mĩeu ũgakoma. Amen. Ũkamiuga rĩ rũcinĩ ũcio ti wonje. Haya na mutikahenanie na mutikae kuhenani twi kanitha mundu thomete kiugo wiki ino atirira ko muconorithia mundu thomete kiugo aya guoko gwaku wega ni nyumurega Bwana asifiwe sana. No ni kuri nginya na cionje kwina cionje nginya cia kuruta wira wa Ngai mundu kugutarira wira wao district ndagikinya ndageka atia ucio ti wonje. Ndirenda wone wonje waku riu ni tume hau ni kuri maundu maria we uraigua makuhinyiriirie makuhatike. Ndirenda gukwira ũũ gutiri undu Ngai witu atangihota na gutiri undu Jesu atangihota. Iyo biacara urona ta eguthira ndakwira ũũ ndiguthira in the name of Jesus. Ucio mucio urona ta guthira nduguthira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Icio ciana andu maraiga nĩ iranyua bangi kana njohi ndakũrathĩra ciana icio itigũthira. Wetĩkia Ngai kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtikũrĩo nĩ thũ tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga gwĩtĩkia. Tũtihana mũthuri ũyũ toĩ Jesu. Ithuĩ nĩ tũmenyanĩte na Jesu. Paulo akaria thĩinĩ wa Corinthians akaiga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na ũngai no tũtiendaga gwĩtĩkĩra twĩ na ũngai thĩinĩ kĩ. We deny the godliness in us. Hallelujah. Kuma ũmũthĩ ũkiuma mũrango ũrĩa ũthiĩ na gwĩtĩkia kũnene atĩ nĩ ũhonete. Tiga kwanjia ng'ano atĩ ndũraga karia-inĩ gaka nĩ ndagire wa gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Tũtũraga ndũgũ nĩ aregire kũnjũria ndũreke ngũhĩgie. Okorwo nona nĩ mũtũranĩte ndũgũ yo wega rĩ na ndarakũria rĩ mũndũ nĩ etũmaga mwĩtĩre gacai mũrie wendaga atĩa. Mapema ndio best. Katarĩ mwĩre gũtha tena kwani ni nini ndiwe kana nĩ ũranyita. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai no na thirĩ ũcio ũraigua ũgũtindĩkĩte. Jesu arakũria nĩ ũkwenda kũhona. Tiga kwanji kũmwĩra ngombaga ngarĩha ngekora nĩ ngombire rĩngĩ. Ndarakũria mau. Jesu ndekwendaga accountant. Ekwendaga ũmwĩre ninĩra mathirĩ marĩkũ nanga mwĩnamo. Praise be to God. Kanitha one no angenia tondũ ndaigua mwĩna project nyingĩ nĩguo. Ona kĩoneki kĩ harĩa nĩ nyonire ndoka ndona operation ndwa. Jesu aroria nĩ ũkwenda na muhane Joshua na Caleb. Muhane Joshua na mwĩtĩkie atĩ gũtirĩ ũndũ mũkaiguithania nĩ mũgwĩka ũreme. Na nyũmba ĩno nĩ thaka mũno mũno na arĩa mekuo nĩ maroneka nĩ athaka. Mũtikanathiĩ mũkiugaga tũtingĩhona nĩ ũndũ wa itũmi iria inyuĩ mũro. Angĩkorwo nĩwe Jesu woiga nĩ ngũkĩra. Mũthuri ũkĩrire na agĩtwara nake
Kemera gĩaku gĩa gũkĩra na gwĩtwara nĩ gĩkinyu. Ha, kemera gĩaku gĩa gũkĩra na gwĩtwara na magũrũ nĩ gĩkinyu. Na wĩtĩkie ũguo. Na wĩtĩkie atĩa? Atĩ kemera gĩaku gĩa gũkĩra na gwĩtwara na magũrũ. Ha, mũthuri ũyũ okĩrire okĩra rĩ, kamuto karĩa akomagĩrio, maandĩko maraiga agĩkoya na igũrũ, agĩtonya hekarũ-inĩ na kamuto. Bwana asifiwe. Gĩconoko kĩrĩa andũ marakũmenyete nakĩo, njũkire gũkwĩra Mwathani egũkĩeheria. No thiĩ ũkĩnyitĩte ũkĩmeraga gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩconoko gĩakwa, na ndathiĩ gũgĩcina gũgĩikia kĩara-inĩ nĩ tondũ nĩ njemanĩtie na Jesũ. Na kanitha-inĩ tũtiũkaga ndurama. Gũkũ gũkoragwo na hinya mũingĩ mũno wa Roho Mũtheru. No rĩngĩ nĩ tũinũkaga o ũrĩa tũkire. Iga mĩrigo thĩ. Mũthuri ũyũ watũra kanitha na ndũrĩ wamenya. Rĩrĩa ũkaimia mbuĩ mũgongo wĩiname ũgambe kokoko. Ũrona mũthuri magego makiuma nĩguo araiga nĩngwenda gwĩtĩkĩra Mwathani. Ũramwĩtĩkĩra ũmũtungate atĩa mĩaka 79 na wĩ mwanake watũraga ugaga ũyũ mũtũrĩre ndũkwenda mapresa. No akora nĩguo aroka ũtugiwa. Na rĩrĩa warĩ na hinya wa kũrũgĩra Jesũ wathamanagia na Waithaka wa Jane kĩinaga karaiko. Kana tiguo? Tiguo? Ndĩraiguire mũhunjia ũngĩ arathire handũ aratwĩra mũndũ na ndarĩ ngari kana atwaraga manual automatic, ũraigua akiuga tũrenda gwĩkĩrwo buri. Ũrakora mũtumia na mũiko riko, rwahũrwo kameme-inĩ ũkaigua buri ageka mũiko ũguo. In short, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ kwa Jesũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ. Na tũtigirĩtio ikeno iria ciothe njega njĩtĩkĩrĩku. No rĩrĩ ĩtĩkia Ngai. Ũtigane na kĩ? Andũ aingĩ mararwara pressure nĩkĩ? Nĩ kũrara magĩciria. Na Mwathani nĩ ũkwenda kũhonio. Ndũtigĩre Mwathani ũmwĩre he thayũ, mũheani wa thayũ. Ũgakoma takana ũkeigua kĩroko. Rĩu watinda ũgĩtarania rĩ, nĩ ũgũcenjia maũndũ na matarania? Will you change? Maũndũ mangĩ marabatara we chema ndũndorere tha. Nĩ ũrikĩrire na no kũndoragĩra tha. Thũkie. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, ũka kwĩ Jesũ. Arakũria nĩ ũkwenda kũhona. Na mũthuri ũyũ ndarĩ mũhonoku. No nĩ ahoni. Thutha mũtheri nĩguo Jesũ arathiĩ akamwĩra nĩ ndĩrakũhoniri. Na njĩtagwo Jesũ nĩ mũhonokia. Ndũgacoke kwĩ. Ũguo nĩ kuga kũrĩ kĩama Ngai angĩkũringĩra wambe nĩgetha ũmwĩtĩkie. Aingĩ itũ thĩna witũ waringĩrwo kĩama na Ngai akwendaga kũ introduce gwake rĩu. Ũkahana ũguo. Wagĩa gacumbaro rĩ. Tũrĩ kaiguaga harĩa bara. Karorete nako. Bypass. Ndio kana nĩ mũrona ũrĩa ndĩrenda kuona. Gũtirĩ kĩndũ Ngai oigĩte tigitũ. Aratũria nĩ tũmũkwenda kũhona. Na tũtiahonokire twĩtanio na PCA. Twahonokire nĩgetha tũgae na tũgaithio irathimo thĩinĩ wa Kristo iria Ngai atuĩte nĩ citũ. Na ũthome Efeso ya mbere chapter 1 atĩ Ngai akĩũmba thĩ na atanomba mũndũ ambĩte kũmba indo ingĩ ciothe. Mũthenya wa gatandatũ nĩguo ombire kĩ? Wa mũgwanja kĩhuro? No ambĩte kũmba indo iria ciothe nje? Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai ndũgetĩkĩre. Gathaku kau ũraigĩtwo nĩ andũ kuma ũmũthĩ ume. Ũinũke ũtekũrĩra ngoro yaku. Be proud. Ũrakũra mũndũ na nĩ mũthaka atukire gĩthithi. Na ti kwenda ũgakũra maita 50. Praise be to God. Theria ngoro. Theria kĩ? Ngenaga nĩ Jesũ akora Petero magĩtega thamaki rĩ, amakorire magĩthambia kĩ? Ndigi cia gũtega thamaki neti. Ũguo nĩ kuga kũrĩ maũndũ atĩ neti ici no ciategete kĩndũ. Ona korwo tuko gũtiarĩ magetha nĩ mategete cio ngũyũ. No mategete iria itagĩrĩire mĩhau ciũra tũng'aurũ. Nĩ marĩ na kĩ? No nĩ mathambirie neti ciao. Wash your net. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, be renewed. Be wĩthambe. Tigana
na mehia ngoro yo ndingeikara Jesu angikorwo ena uiru tuona nyina ng'ania ne okomuthi na ka human hair ndungigwa muhunji uri araiga oinoke oke response waku madunyendete niki kai angikorwo ndungigurira human hair ugithinagia muthuri nduiganire ndio kana nyitura ndirenda kuga ndungihota kugoca Jesu wi wa gwicokia. Are we together? Muthuri wari wa gwicokia toige gwicokia the twanjie kugoca na ndake na nikigoco kianyu gocai Ngai no ukagocaga ngoro etari na iyo no wende kuruga no watua kuruga ni undu wa iyo ndo iria ci ngoro ndungiuma thi ni uraigua ruo kwaga kuohanira tiga. Praise be to God. Ni ukwenda kuona itumire ciothe urani nacio kuma muthi weka kando. Praise be to God. No na itekwaria ndeto ingi ni ngwendaga tugie na ihinda ria kuhoya twire Mwathani maundu maria na ithaku iria twaigirwo hari andu maturokagia o muthe ati gugithio thoni andu ni moe wendo ri iratu igiri koguo ndungi urona ugathi kwa mundu mukerwo muruge nyama no kugayo irigayo ni andu angi na ni ndemohigie mundu ni kuma imaga githaku gia kwinyarara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oguo ni kuga ni kuri handu Ngai eguturuta no na ithu no nginya twetikire kuma na no nginya tume mentally and physically. Muthuri erirwo get up take your mat and walk. Okira woe kibari giaku weke atia ona ndirenda ukire woe kibari kiu giaku witware kaundu kau gatumaga ndugathie na mbere wire Mwathani gaka ati boyfriend yako irete ne gakuhikia wina miaka 19 na no wahikire wina ciana ngima hiku no mutuirie ngoro-ini iyo ni ngoma ya thukiirie muturire Ngai agakuigua ri twarie reality kana tiguo guthiaga you hold a grudge bitterness instead of moving on uturaga ati mundu wakwirire nduri muthaka uririkanaga ciugo icio na uria mwenake akwiraga nguonaga ngaga toro na ni maheni ndungitikia kiugo kia Ngai ndirakwira believe in the word of God. Mwathani araiga get up take your mat na gutire kindu utangituika you just only need to obey. Ebu simama praise and worship tuheire wimbo wa worship tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Mwathani aroria ni ukwenda kuhona ni ukwenda kwehererio giconoko ni ukwenda kugia na ritwa rieru. It is possible kwa imani the just shall live by faith. Kwa imani wire Mwathani nima Mwathani we ni unjui haha niho ndaigirwo ni andu haha niho ndeigire giconoki giakwa nikio gike Jesu akora mutumia woirete akimwehereria giconoko gia kura miaka mingi. Jesu ni akora muthuri uyu ni amwarahura athie na maguru make asemania na Batimayo amuhingura maitho. Kwani ni jambo gani ambalo Bwana hawezi? Angikorwo raigua Ngai agiguteithia ona guka kigongona-ini giki uturie maruire Mwathani kwenda gutiga giconoko giakwa kigongona-ini giki gutire mundu ugukuria na guko gutire sarakasi guko ni kwa Ngai na bithi tutietikitie sarakasi twitikitie witikio Jesu. Jaura ishokirere na novia Jaura merigo siade polito here orekera makinya makwa narejo de obei Yesu oge
tonaga ira mwathani akwehererie kĩũndũ kĩu ũrona kĩhandĩte mbere yaku gĩtũmaga ũigue nĩ ũconokete na nĩ wetereire mĩaka mĩingĩ. Ĩra mwathani ndĩ haha, ĩra mwathani nĩ ngwenda mwathani ũcemanie na niĩ, mwambie Bwana nataka ukutane na mahitaji yangu, nĩngwenda ũnjehererie ruo, nĩngwenda ũnjehererie ruo, nĩngwenda mwathani ũnjehererie ruo, nĩngwenda mwathani ũnjehererie ruo. Mwathani gũtirĩ ũndũ atonaga, gũtirĩ ũndũ Jesũ ataonaga, gũtirĩ ũndũ Jesũ atangĩcenjia, gũtirĩ anaweza yote huyu Bwana. Inamorera korweno ukikona urubere na kuhoyo kaida saura ishapire eragogia saura merigosiane Jesu erire muthuri ucio ahonirie ndukacoke kwihia kana ukorwo ni undu ungi moru gukira uyu. Uguo ni kuga na mehia ni matumaga mundu aingire mbara-ini na ekore maundu-ini maritu muno, na mweke wiho wa kwirira tungiuga tutiehetie uhoro wa manduri thiini witu nake Ngai tumutuite wa maheni. Just open up your heart. Twire mwathani ndekera na utherie. Angikorwo wi hau na ni uraigua you have a desire ati ni uraigua utakinye kigongona-ini giki nikio kigongona kiria kiamure. Kanitha uyu wothe ni kigongona, no angikorwo ni uraigua thiini waku you want to come to the altar, okay tahana kigongona-ini giki wire mwathani I want this altar to speak on my behalf. Okay. We hauna ni urera mwathani ni kwenda mahoya, ni kwenda kiugo kiario nigetha mwathani akurute revu yo turite agutware revu yo ngi. I don't know ni undu uriku gutindikite kana ni ndwari kana ni ruo ruriku rurehe ha kigongona-ini nigetha tuhoye hamwe. Ithinikite ihinda iraya miaka 12 baba, just come. Kuna neema katika madhabahu siku ya leo, hautarudi jinsi ambavyo ulikuja. Just come. Ni uthenekete ihinda iraya na ni uraigua ni ukwenda mwathani akiondo mwerũ ukamaithori macio matuĩke igongona. Musiogope, pandeni hadi hii huku kwa madhabahu, musiogope. Hii madhabahu ni yenu, pandeni hadi huku juu. Tulia maru maku hawira mwathani, ndirenda undirikane thina wakwa ni uyu Jehova, undorere thina uyu. Today is your day. Leo ni siku yako ya kupatana na neema ya Bwana. Leo ni siku yako ya kufanyiwa kazi na neema ya Bwana. Ni tondu ni kuri hinya mwathani, cothereria maru maya maturetio mbere yaku. Cothereria Jehova, niwe wina hinya wa kuona maithori mao, niwe wina hinya wa kuona ngoro ciao. Gutiri undu mwathani ukuremaga, gutiri undu ukuremaga mwathani, gutiri undu ukuremaga Jehova, gutiri undu ungikurema. You have the power to change. Uko na nguvu ya kubadilisha Bwana, uko na nguvu. Kuna neema, kuna neema, kuna neema katika madhabahu ya Bwana. Kuna neema katika madhabahu haya, kuna neema ya Bwana. Kuna neema, kuna neema ya kipekee, kuna neema ya kipekee katika madhabahu haya, kuna neema ya kipekee. Hoi mwathani, muraika waku okagae
ai akoijuga mai andu aku makaona no mandiko maiga Jesu we niwe wokire, Jesu we mwene niwe waharurukire, Jesu we mwene niwe wokire ukoharurukire andu aku Jehova, tuharurukire muthamaki wa thayu, tuharurukire muthamaki wa thayu, tuharurukire muthamaki wa thayu, tuharurukire Jesu. Era mwathani akuharurukire, era mwathani akuharurukire, era mwathani akuharurukire, era mwathani akuharurukire, era mwathani akuharurukire. Oka Jesu ndo ujugire mai no ni kwererira muthuri ucio ya gibari giaku itware ona ithuĩ twĩgwatagĩra hinya ũyũ na ũndũ wa gwĩtĩkia. Gũtiramakania nĩ kĩbarĩ kĩrĩkũ wĩnakĩo, gũtiramakania nĩ kĩbarĩ kĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ handũ makũigĩte, gũtiramakania kĩrĩro kĩrĩa ũrĩrĩte na ihinda rĩrĩa ũrĩrĩte kĩrĩro kĩu. But today the day of the Lord has come, the day of the Lord has come. Ewega Jesu era mwathani, era mwathani. Mĩaka ĩrĩa wetereire, mĩaka ĩrĩa wetereire nĩ mĩiganu, nĩ ũconokete na nĩ wetereire for time. Jesu niwe waharurukire we mwene, ti kunjaga aunjugire mai uria andu mamenyerete, ni kwariaririe kiugo. We ukire na woka kigongona-inĩ gĩkĩ kĩrwaria Jesu araiga oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Twatangatha thuria kanitha kai thutha wa andũ aya. Elders kindly kujeni nyuma ya hawa watu. Gutire tikwaga mwana ai mwathani arakiuga urarahuka haha fibroids ikinyite mwisho na nda yaku ituike ya kugea na ciana. Nataka wazee wa kanisa inueni mikono yenu juu ya haya watu, muachilie neema juu yao, muachilie neema juu yao. Atireu uturia watuma mumire mutikoimura hendenge ne tondu wa ibataro riu, no ni guka mugoka na ngatho muge kuri mweri kenda ni twacemanirie na hinya wa Ngai. Roho Mtakatifu shuka juu ya watu wako. Yesu Jesu uteya wĩtĩkio wa andũ aku na kĩrĩa kĩa marehe magĩũkĩra gĩconoke kũu magĩtige haha. Igongona rĩrĩ maruta rĩa gwĩtĩkia rĩmarĩrĩrie, and their lives will never remain the same again. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twamũhoera wega wa Ngai. Ũndũ ũcio tũrĩte mũhinyĩrĩirie, maithori mau mũrĩrĩte makinye mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩconoko gĩkinye mũico, marĩĩtwa marĩa mwanetwo Mwathani amagarũranie mũheo marĩĩtwa mĩerũ. Mwathani aromũcenjeria destiny cianyu kũrĩa Shaitani okire akĩmũharũrũkia nĩgetha mũconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaigana mũkũrũgama rĩngĩ, mtasimama tena. Tunatabiri kusimama tena, tunawaombea kusimama tena. Arĩa mararĩ na nĩ tondũ wa mĩciĩ yao, Mwathani twagũthaitha nina kĩrĩro. Arĩa moimĩra Mwathani magĩkwĩhoka nĩgetha mahe spouses maraendeka, twameteria favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho ũrĩa wanamoima thutha, kana nĩ kĩrumia kwao, kana nĩ andũ mamerire makĩmagĩka atĩ matika
mahika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Tunavunja hayo maneno na tunatangaza kuponya kwa maisha yao. Wiki ũndũ mwerũ. Mwathani arĩa arwaru mahone, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa mekorokoro moibe, arĩa Mwathani mararĩra kĩrĩro gĩkinye mũico, kĩeha kĩrokinya mũico. Reke rũcinĩ rwao rũkie, na kuma rĩu mĩtũrĩre ya andũ akuo mĩcenjie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ithuĩ twamwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩrai muoe ibore cianyu mwĩtware in the name of Jesus. Ũgĩũkĩra hau gũkĩra wĩ mũhotani. Mũtumia ũmwe warĩ oire cuba na maguta, nĩngwenda mũrũgame akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũra inakiugaga. Aya mokinye nyithie hau. Angĩkorwo wĩ haha, nĩ ndamwĩra maũndũ mangĩ nĩ marehagwo nĩ mehia, na no ngĩtũninĩra mehia. Na ithe ti Kristo, na kwĩtĩkia Kristo no kuo kũngĩtũma mehia mathire. Maũndũ marĩa mangĩtwĩragwo anga twĩke mehia mathire nĩ matũhũ. Ũma nĩ atĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Njĩra nĩ Jesũ nĩwe njĩra ĩrĩa kĩ. Angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku, na nĩ ũraiga nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ ngwenda kũnengera Jesũ mũtũrĩre wakwa, oya guoko gwaku na igũrũ. If you are not born again, kana wĩ kũu thutha kana wĩ haha mbere, inua tu mkono wako kama hujaokoka na ungetaka kuokoka. You want to give your life to Jesus, you want to rededicate your life to Jesus, inua mkono wako. Angĩkorwo hatirĩ, mũthiĩ na thayũ, na mwatiga gĩconoka ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthiĩ muone wega, mũgoka gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maitho-inĩ makwa, magũitĩrĩra ũnjigue. Woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maitho-inĩ makwa, magũitĩrĩra ũnjigue. Can you appreciate mũhunjia witũ? Tũmũhũrei makobi mega. Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega kũrĩa guothe ũrĩthiaga, agagwĩkaga maũndũ mega. Tũrĩ andũ arathime mũthenya wa ũmũthĩ. Kahinda gaka nĩ tũkũrehe iheo iria tũkĩrĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩtongorio nĩ Elder Buru. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Tumebarikiwa. Tumwambie aje? Abarikiwe. Asante sana Evangelist, tubarikiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe mĩhothi itũ, na tũkwambĩrĩria na gacunjĩ ga 10, the 10% all the tithe. Mũke arĩa mena tithe nĩgetha mũhunjia witũ ndũkanoge ũtũhoere. Tithers arĩa mena tithe mũke nĩgetha tũhoerwo nĩ mũhunjia witũ. Karibuni sana. Mwathani,
uciambararirie Ngai tuhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, indo ciothe njega we nĩwe ũheanaga na ũgatwatha twamũre harĩ irio tũhete, twamũre imwe tũkwamũrĩre irio cia ũtungata ũrĩa Mwathani ũtũhete. Na rĩu Mwathani twĩ mbere yaku na ndungata ciaku nĩ ciũkĩte mbere yaku makũreheire matega mũthamaki mwega, na in particular Mwathani ici Mwathani magaciorotithia nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. We nĩwe twathĩte Mwathani tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha mũthamaki gũtikanage gĩa kũrĩo kana gĩa kũnyuo kana indo cia kũruta wĩra ũyũ Mwathani ũtũhete tũrute. We nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũkũgerie na ũgatwĩra atĩ Mwathani nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ, ona nĩ ũkũhingũra Mwathani mĩrango mĩingĩ ithuĩ tũtangĩmĩona na tũtarĩ twamĩona. Indo ici Mwathani twakwamũrĩra we, na ithuĩ ũtũkinyĩrie wega waku, na rĩu ningĩ ũtũkinyĩrie Mwathani ciĩranĩro ciaku iria ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũrĩa tũkũmagĩra memenyi, ona nĩ ũrĩa tũrathimaga kĩndũ na kĩngĩ. Wĩra witũ ũrĩgĩaga maciaro no ti hathara, nĩ tondũ nĩ twathĩka Ngai ithe witũ twagũthaitha na ti gũgwatha. Wĩtĩkĩre Mwathani kũiyũkia indo ici na gũciamũkĩra ciheanĩtwo na ngoro ya wathĩki na kũnyiha, na nĩgetha Mwathani aya megwatagĩre kĩrĩa gĩothe marĩriragĩria. Harĩa Mwathani ciroimĩte biacara-inĩ, ingĩ Mwathani koima mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, ona ingĩ Mwathani kaima kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũgocithagia we na rĩtwa rĩaku. Ũrwetĩkĩra kũmarathima mũthamaki mwega, na Ngai ithe witũ matikanage gĩa kũheana. Na rĩu ningĩ nĩ tondũ wa kũheana matigakombe, matikae gũthĩna nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩka. Ũrũhe makinyĩria wega waku Ngai, ndaria favor igũrũ rĩao Mwathani, gwĩtĩkĩrĩka gwaku mawĩra-inĩ mao, gwĩtĩkĩrĩka biacara-inĩ, twametĩria promotion na twametĩria mĩrango ĩhingũke nĩ tondũ we wĩ Ngai. Athamakinya mao kuma rĩu nĩ tondũ wa Mwathani nĩ athĩki na marĩthiaga na makaririkana gũcoka kĩgongona-inĩ na ngatho, ona mĩhothi ya kwĩyendera ona icunjĩ cia 10. Twagĩgũthaitha Mwathani ũiyũkie nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku, twagĩciamũrania na iria ingĩ ici Mwathani nĩ twakũhothera na twakũnengera itukorwo cia ũtungata ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ati njariria kiugo kimwe, njariria kiugo kimwe tu. Arĩa mena ngatho, thanksgivers, moke nĩgetha Elder Moses atũhoere. Arĩa mena ngatho no moke nĩgetha Elder Moses atuĩke wa gũtũhoera. Thanksgivers, arĩa mena ngatho nĩ moke. Elder Moses, karibu. Tusimameni tuombe. Tusimameni tuombe. Everlasting Master, in Jesus' name, we want to thank you because of your doings. These people that are in front of you waited patiently for you. When they were distressed, everything was not going to their expectation. But you alone inclined your ear towards them, and you heard their cry. You alone has brought them out of a horrible pit, out of a miry clay, and you have set their feet upon the rock, and you have established their steps. You alone, you God, that do not put your people into shame, have put a new song in their mouth.
May your name be praised on high. May many see it and fear you. May many see that and trust in your name. O Lord, are your wonderful works which you have done to these people, and your thoughts which are towards us. We cannot be able to count them. If we would speak of them, they are more than can be numbered. How we want to pray that God, you shall restore the joy of their salvation, that which the devil has taken away from them and had put shame. We want to pray that you shall turn around and give them happiness. May you receive this thanksgiving that has been brought to you voluntarily, for great are your wonders. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Karibuni, you are blessed. Deacons. Asanteni sana. Wakati huu tukiona ama tukiangalia, tulikuwa tunaongozwa na Tumaini na Bahati. So nitamkaribisha Elda Kimani uje. Elda Mutonga, come over, represent Elda Sharago. Praise the Lord. Mwadhani heo hoshi. Mwadola. Good. Bahati district
nĩ tũgũka ta ũrĩa tũreharĩirie na ũrĩa tũkoretwo tũkiuga tũrehe magetha maitũ na nĩgetha Mwathani Jesu atũrathime. Koguo Bahati tũkwara raini haha nayo Tumaini mare raini haha nĩgetha tũrehe magetha marĩa tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Na rwĩmbo rũu nĩ rwangenia. Inyuĩ nĩ mwakena nĩ hau? Macokere? Takunya gita rĩngĩ. Bahati, Tumaini. Mwikire koma. You'll be back right after the break. Chairman, ukanegeza uhoe na district ishi. Kuhiririai. Thengio enda mutonga nĩ kũrũgamĩrĩra Tumaini, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tumaini, Ngai witũ amwende na mwĩke wega. Thengio Elder Kim na thengio Bahati nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩbanga wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kanitha rũgamai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa indo ici twarehere Mwathani na Ngai atuhe nyingi na atuhe nyingi. Tuamini na tuombe. Baba wetu ni asanti, tunasema ni asanti tena. Twaugane wega. Baba wetu ni asanti, twaugane wega Ngai. Twaugane wega nĩ gũkorwo Mwathani twĩ muoyo. Baba witũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria na njĩra nene na njĩra ndiku. Baba witũ atũria nĩkĩ turenda. Ino district ya Bahati, district ya Tumaini, Baba witũ thengio nĩo. Thengio Ngai nĩo, thengio Mwathani Ngai matu-inĩ nĩ elders Mwathani a district ici Baba. Ona Mwathani Ngai matu-inĩ, ona elder Mutonga rũgamĩrĩire Tumaini, ona elder Kimani rũgamĩrĩire Mwathani Bahati. Nĩ wega ũguo Mwathani maratuire matua Mwathani moke magũtungate. Baba matu-inĩ indo ici nĩ twacitherithia. Andũ aya Mwathani matikana thĩne, andũ aya matikana cambe,
andå aya matikanaconoke andå aya matikanahoe andå aya matikanenyitirwo mahĩndĩ twahoya gĩconoko gĩothe kĩa ngoma twakiagithia kĩene rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gĩconoko gĩothe Mwathani ona twahoya magĩtige haha mahe indo nyingĩ marathime ndungata ici ciaku Mwathani matikanage matũrie Mwathani ũmendete thengio Ngai magaĩre Mwathani tondũ wĩna ũtonga mũnene mahe Mwathani mamake atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga Ngai wĩiguaga no hingagia baba witũ mangĩgakorwo na thĩna wa mwĩrĩ mũrimũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũkamoria nĩ atĩa marenda makauga kũhona ũmahonie nĩ twacokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa Mwathani indo ici nĩ twacirathima igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai Mwathani korwo wĩ hamwe nao monekanĩre Ngai wiki ĩno yothe Mwathani matware macokie mahe family ciao Mwathani marathime indo ciao biacara ciao itikũhara na itikũhuka Mwathani gũtiramakania Mwathani arĩa monete mathĩna nĩ kũhũrĩrwo nyũmba ciao ũrĩa Mwathani ũrenda ĩkĩra ndungata ciaku ũrĩa Mwathani ũrenda ĩkĩra ndungata ciaku nĩ tũkwĩhokete Mwathani tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ twagũtĩĩa na twacokia ngatho ndungata ciaku Mwathani moka haha Mwathani mateng'erete Mwathani o tũrĩa rwĩmbo rũrauga tĩthwathiriga yateng'erire Mwathani ĩkanyue maĩ nĩ ũrĩa nyotete ici ndungata ciaku Mwathani coka nyũmba yaku Mwathani na nĩ warĩtie wega na ta kĩrĩkanĩro Mwathani ũrĩa kiugĩte tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri ndungata yothe yatambũrũkia moko make rathima ndungata yo Ngai Mwathani tũtongie na maũndũ maku manene kĩeha na maithori nĩ twaciiga thĩ na twaigano nĩ wega waku Mwathani andũ aku marathime no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega igua mahoya maitũ nĩ twagũthaitha na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Thengio nĩ hau twakinya tũramenyithio group 1 mamiti kĩrathi-inĩ after service ihinda rĩrĩ tũkũhe studio matũ announcement ya Sunday. Ucio nĩwe mũhunjia witũ ũthomithagia ũhoro wa investment ũngĩthiĩ ũmũrore nĩ ũkũmuona indo iria citũ ciothe irikĩtwo tĩri-inĩ Ngai nĩ ahũthĩrĩte ndungata ĩno nĩ agoka gũtwĩra tũtikamake na tũtikeire ambassador Kamau wa Mbũgũ nĩwe ũgakorwo na ithuĩ mũthenya wa Sunday na o ũguo twarĩtie na mũhunjia witũ auga lady wa Kahiga nĩwe wokaga nĩtũkwenda kũhoya msamaha na rĩrĩa aheirwo wĩra wa igũrũ nĩ thimũ atũhoreire na tũgĩikara thĩ na tũkĩa kũikwa ngiri agatheka akarĩkia tũkamwĩra aca na tũgĩkinya handũ tũkĩa ngiri na tũkĩmuohora na twamuohora agĩũka kũrũgamĩrĩrwo nĩ ndungata ĩno ĩtagwo Patrick nĩ atũrathima mibango ya Ngai noyo mĩega twanabanga maũndũ makaga kũhanĩka ũrĩa tũbangĩte tũragĩre na discussion ya thikũ igĩrĩ no nĩ atĩ mũbango wa Ngai warĩ gũthiĩ ũguo gwathiĩ ĩtiguoi nĩ egũka ona araugĩte Sunday no Sunday kwĩna ndungata ĩno koguo maũndũ nĩ mega na maũndũ nĩ mega tũtikwenda kũmuoha mũno nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte presbytery nĩ arĩka onao menjera magĩũka no nĩ atĩ praise and worship matigathiĩ kwaya itũ matigathiĩ health board matigathiĩ mũndũ wothe wendete kanitha wake mutigathiĩ tũgũtigwo tũkĩina nĩguo moderator witũ mchungaji witũ akinye tũhote kũguũria itugo patron watũhe rũtha tũthiĩ nĩguo watwĩra tũikare tũgũikara gũkũ tũine koguo tũgũtigwo tũkĩina praise mwĩharĩrie tũine nĩguo magĩkinya mchungaji agĩkinya tũgũthio harĩa tũhingũrĩrwo nyũmba itũ first aid room itũ ĩtayarĩ na tũkahoya Ngai atwĩke wega na tũrathime
especially mundu wetagwo engineers aitu ni njui karani ni aririe nao, they are coming back. Nitukuhoya wa Njoroge, please ni wega wo witness uria Ngai akurathime. Tukahoya Faith, muthuri waku ni njui ni athire. Faith ni kumuonete Faith acario haria ari ndagathie kagendo ndugathie ucio ngi ni yes ni tondu wa wira ucio urarikire. Ni ngumuhoera wiki njega iyoritwo ni irathimo cia Ngai. Ngai amutongio tonga wake na wega wa Ngai umuigane. Mwagirirwo ni wiki ino Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Tungigoka guku Sunday nitukera mwathani ni wega. Muigano ni wega wa mwathani na irathimo cia Ngai. Na ni wega kurio urenda gwikirwo atia. Tutige ng'ano twire mwathani tondu eho na matu make ni mesawa, ona maitho make mesawa. Ni egutuhingiria, ni egutwika wega. Uria gututongoragiria muthenya wa umuthi etagwo Jitago Ann Nyambura na ni honokete Kristo wa Ngai twindugu. Ni atutongoria wega mo yuthi uyu Ngai akuonekane na akwa irathimo ciake nyingi na tumuhure ruhi. Nake uria gutuhunjagiria etagwo my namesake ni atuhunjagia wega. Ngai arokurathima na gweka wega na kugegia na irathimo ciake nyingi tumuhure ruhi. Mugena wiki njega na ndathime rugamai. Praise and worship. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũwagũtĩa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ tũkuonete kuma mathaa ma kĩroko Ngai wĩ hamwe na ithuĩ tũkagũcokeria ngatho tũkauga nĩ wega Mwathani ona wiki ĩno ĩ mbere itũ twamĩiga moko-inĩ maku Mwathani ũtwarane na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai tũngĩgacoka mũthenya wa Sunday no tũkauga nĩ wega na tũgathe rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us forever. Praise team tuhe rwĩmbo. Yeah.